Farodhi TV, wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi. Ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake tui haha ni undu waku. No huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagura material ici, tucokaga tukagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩyo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3 nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6 deposit ni ciringi 300,000 ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe nacio taito cie metha iguru aria na Farodhi kugerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kugerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Corona do
mwathani rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ. Mwathani kũngĩkorwo andũ onokorwo nĩ 5 kana 10 athingu ndũgatũnine mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri rĩrĩa Isiraeli maregire gũkoromboia. Jehova yugaga ũkĩehereria ũtugi waku igũrũ rĩao ũkĩmarekereria thũ. No ithuĩ nĩ twagũthaitha Ngai ũtũiguĩre tha Mwathani. Arĩa othe wanarathima, arĩa othe wanambararia, arĩa othe waneka maũndũ mega. Nĩ twakinyire handũ tũkĩriganĩrwo Mwathani na tũkĩambia gũcambia kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu. No rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ Mwathani, ndũgatũnine. Tũiguĩre tha gatũrũme ka ũthingu no tũkinyĩrie tha ciaku. Mwathani ndagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngoro yothe gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu, ona tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na mahoya tũnyitanĩre hamwe gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria, naguo wega waku nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova. Na arĩa othe magũmĩirwo Jehova nĩ ũritũ wa mũtũrĩre nĩ ũkũhonia ngoro ciao. Arĩa makuithĩtie andũ ao Jehova nĩ ũkũhoneria ngoro ciao. Arĩa matarĩ gĩa kũrĩa kana gwa gũkoma kana gwa gũthiĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Jehova nĩ ũgũtema njĩra tondũ wĩ mwĩhokeku. Na ithuĩ twerekereria na kũrĩ we Mwathani nĩgetha tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, na nĩgetha guoko gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũikare hakuhĩ Jehova, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire. Twaneana Jehova igongona rĩrĩ ũkorwo hamwe narĩo nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Nacio ngoro iria cikũigua kiugo gĩkĩ Mwathani itaũkwo na imenye, na nĩgetha ũciguũrĩrie ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũthingu. Naguo nene waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ wĩ Kenya na nja wa bũrũri. Ngatho nyingĩ mũno ndahotwo nĩ rwĩmbo rũu rwa Charles Wachira ndeta ya Ngai kũrĩa mwena wa US. Nĩ rwĩmbo rũritũ mũno makĩria na rwacoka rwandirikania rwĩmbo rũngĩ rwainĩtwo nĩ Njoroge James atĩ nĩ twahoya ndũkareke tũtherere, twahoya kũrekerwo nĩwe tondũ wĩ watha nyingĩ nĩguo. Na rũngĩ rwainirwo nĩ mũkũrinũ ũngĩ wakiugire Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka, tondũ he andũ Ngai akiraga karega gũthaithĩka. Mbere Isiraeli yahingire mĩaka 70 coka akĩmera niĩ ndiramũigua. Imagine mũhinge 70 years na amwe marakwĩra fasting, coka marĩkia kĩmera ndiramũigua, rĩu ndĩrenda mũthimo thaithe thikũ 3 njuga kana nĩngũmũthikĩrĩria. After 3 days nĩguo ngĩamerire ndeheria mang'ũrĩka makwa. Tuna hindi rito mũno makĩria ngũcina ndakonda kuonia barabara iria ciahingwo na ndamaka rĩu kire mũno nginya rũcinĩ ũroigia mĩthiĩre na tarĩu he mũndũ wamenyithie kũrĩa Naivasha kurĩte mũno thaa ici na thangi ya kĩndũ kĩrĩa kĩrekĩkire maĩ mahiũ thaa ici kwĩna mbura nene mũno. Rĩu ndacoka ndeyũria tondũ barabara ya Thika Road nĩ yahingwo rĩ nekuĩte kaunti makĩria 20 something. Ona tiga kuma thigũkũ gwatinda na gĩthagathago kĩnene ũngĩgerera Thika Road ũcemania na ngari gĩcoko karigwo we wathiĩ kũ. Ona he andũ nginyire ndera andũ atĩrĩrĩ coka na mũciĩ ko gũtirĩ ũndũ wĩna kũrĩa ũrĩa ũgũthiaga gwĩka tondũ kuma Thika Road gũthiĩ Safari Park gwĩciria mathaa either America na matatu. Ona Mombasa Road ũgũtũngana na ngari ũgĩũka ũgatũngana na ngari kĩambata the same lane. Na ndona athimia rĩera makiuga ũmũthĩ ũtukũ kura ĩrathiĩ above 200 millimeters. Koguo nĩ gũkorwo nene makĩria. Gũthomaga gũkũ kĩrĩa-inĩ ndona at today's third crowd cell is bigger 100 by 50 kilometers heading towards Nairobi, Murang'a, Machakos, Nyeri and Limuru. Tonight rainfall may exceed 200 millimeters. Wow. Rĩu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na niĩ ndĩra tandũ mera kanyamũ kaũndũ mera ithe wa Kamau. Okay, Barothi nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana El Nino iria cia mũno. No Kenya konagia na El Nino 1998 nĩ kwarĩ na El Nino 2012 no ndĩrĩ yakinya harĩa ĩkinyĩte. Kwanagia na ituĩka no Breno nĩ twĩte tha ithe Jehova na nĩ harĩa ndakwĩria mahia maitũ no manini mũno tondũ nĩ acirika mokereire maguta na magĩũkĩra kĩgongona na magĩtiganĩria Ngai nĩ twathomire na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na wahunjia makĩrakara makĩmenyera kĩgongona na makĩaga gwĩtigĩra mehia na makĩaga gwĩtigĩra Ngai.
riu ndo cio othe ugithindro ahunjia makaga gwitigara mehia makaga gwitigara ngai na makikia moko na washirika magiokirera maguta na kigongona na magitiga ngai koguo ni ihinda ritu ria kwira ngai ona ndoria riu ko mitambo yothe no wega twire ashirika uru ona mwame na muhunjia tigai komena ngai muhunjia no akorwo na dosari no mutige komena ngai ndera andu atiriri omuthira ncha watonyi marancha gwitu guhunjagia maundu maria mangetuma uhote kunyitira kirathimo giaku ndamera atiriri ona korona otwihite uria bibi ugete thini wa kuguririo ona korona otwoka kuingira nawe umuthi nigetha tumenye horo wa kanitha wa Kristo na kanitha wa shaitani na kanitha wa mundu andu othe ni matigire kanitha wa ngai magethoma kanitha wa ngoma matakomenya andu mareciria kwa ngoma na kuingira Illuminati although ekondu ndari last week ndakorire marori magicera barabara-ini magianire horo wa Illuminati titonginya neane mundu wanyu no neane murata na matiretigira thia ndamakire ngiuria atiriri mwathani we have come to this position na ni wega ona korwo kanitha wa kuhitiria atia rika kanitha wa ngai wa ucio ni muthuri wene ni mutumia wene ni ithe wa mundu ni nyina wa mundu na ndereba no iria angicenye ni tonda ndaheuthirira ha ungikira nguo cia borithi baruthi mundu ngiwa wi muborithi ona kondo kana na uniform ya borithi matingaba kumenya babiga hale hena muborithi shoine riu niturokerire kigongona kia ngai na njira nene muno na andu aria marehagia ni athuri na atumia ti ngai urehagia na ti kanitha urehagia na turera andu maume makanitha-ini na kia ngai ko ndura andu mamuthaithe ni kuguthukaga na koguo ni wega angikorwo mundu ni arehirie ngai na kanua gake ni inde ya kwira ngai uria wothe ndariri iguru ria kigongona uria wothe ndaririe horo wa ngai uria wothe ndaririe horo wa kigongona kaba ingiaririe horo wa mundu fulani no ndige kuga kanitha ici ni cia ngoma na ni cio rimo tondu ciugo icio nicio ciatumire mathuguta ma ngai ndikana no ende ngino watuthomeire ati ni twikaga kaundu tugathondeka mathuguta ma Jehova na twarikia guthondeka mathuguta ma Jehova ri marikia ni kura mauraga niguo Biblia yugaga mathuguta ma Jehova ni kura mauraga koguo umenya ndatwira akumaurita mbura ahota gwiciria tabura arehe riua ahota gwetera riua abiko gwithia nyura handu agwithie tuigue ne kwaumira hurricane kana tuigue ne kwaumira maundu mangi marito muno so ni wega ona hunjia magana kana makanitha mathuka tiga gutiga ngai no tige gwika uria wekaga mbere ya ngai no thina mbere gutungatira ngai ucio ni mundu mutigire macira na ngai na ni ndinatetera mehia ndauga mehia metwo mehia ahunjia marakirire handu nginya marekera nyimbo kigongona-ini baruthi maruga muturire ndwenda mafresha na tokaga ne uje ke muturire nginya noria fatho raugire mafresha ahunjia ingi ukari gwatiriri ne mauga muturire tugacoka guthi kuruta ndomereri ka tugathi kuhunjia na ni toga muturire ndwenda ki mafresha na twatongoria rwimbo ru kanitha-ini nginya tuga tuhiuria marinda ngai arora matuini arauga mwathani o niguo kanitha nie ndathondekire kana uyu no wa ngoma okay ne tondete riu hau no ruo rihana kwa uma Mombasa road rucine ona haria eka hotel na restaurant na Southern Bypass gari gucoka long side na igicoka wrong side ri ngai ni gwethaga no mundu cio ni gwethaga njira ya gucoka borithi cikuragirwo barabara nigetha cire andu matikaingira haria rungu na andu imagine mundu arona gikuo ni gio giki na ni aratwara ngari hau riu borithi ikuragirwo barabara rucine rwa thaa 11 nino ndeciria ri ni ihinda riria kiranthi tondu magicemanagia na gikuo wakiuma thutha neguo kana riria twiragwo thiini wa ibuku ria Revelation ati gikuo na kwa ngoma ati uria waikarire mbarathi etagwo gikuo akamuthutha niki ni kwa ngoma imagine uria waikarire mbarathi iyo thiini wa kuguririo ithathatu kurutia mahari wa 8 niyo koragwo yugite ati uria waikarire mbarathi iyo etagwo gikuo akamwa thutha ni kwa ngoma tondu marona andu maingira rori-ini nginya uria ramugwira rest in peace hii haitapita hapa na wanaambiwa hivi na wanapanda na wamama kwanza wanakaa hivi pick up watu wanaambiwa pikipiki uja mwana wathi na pikipiki ngwana gake rotia kuingira na akanyita kiviki na ingira nayo maine na athie so ni wega korora nginya kiugo kira twanaria guku na ici gikuo gikung'ethaire na njira ciothe na ngo ciothe na miena yothe na gitiretigera na gitire na guaya Harry Borwedetwo ni Reverend Kennedy no ni ahurukire uga atiriri ati gikuo nakio gikahingura murango ndonye ati kwi mutuko magakinya gikuo kihingure murango ona ruinagwo muno kanitha wa PCA na witu wa ACK na AIC rugate
hamwe na mwathani wakwa o mĩndĩ na mĩndĩ ngakena ndae. Rĩu kĩbugo kĩu kiugaga atĩrĩrĩ atĩ gĩkuũ gĩkahingũrĩra mũrango ndonye. Tĩ Ngai ahota gũcokanĩrĩria andũ amere rĩu rĩ ndĩrenda gũcokanĩrĩria andũ aigana ũna nyambe ndĩmagĩre nĩgetha nyone andũ aya ndirenda itherũ. Rwĩmbo rũu rwendetwo nĩ mami na nĩrwo makagia mũno. Nĩrwo ndiendaga kũrũina, nĩ ndũrendete no ndiendete kũrũina tondũ rugaga atĩ gĩkuũ gĩkahingũrĩra mũrango. Nĩkĩo gĩkahingũra mũrango ti andũ, nĩ gĩkuũ gĩkahingũra mũrango. Kĩarĩkia kũhingũra mũrango na warũthĩrĩrie thaa ici ũkona gĩkuũ kana mbĩrĩra tũbũri twĩna ng'aragu. Tũbũri twĩna ng'aragu nĩ tũhũtu tũtirahũna. Na nĩ ũrika hĩndĩ twaugire rũbara rwa gĩkuũ gũkũ na tukiuga mbĩrĩra ihana thambara ndĩhũnaga. Biblia yugĩte thĩinĩ wa Proverb indo igĩrĩ itahũnaga, thambara na mbĩrĩra. Na mbĩrĩra nĩ hũtu warora andũ ũrĩa marathi no niĩ nginya mũndũ arakua mũriũ na kĩande na nĩ wonia mũndũ ũrĩa ũthikũrithio mũthĩ nĩ mũthĩ kana nĩ ira rũci nĩ ira hwaĩ-inĩ ũrĩa wathikĩtwo magũrũ mũtwe wĩna igũrũ aya mũtumia mũjeci ũrĩa wa haha Mũrang'a mũtumia mũjeci ũcio na mwana wake marakorirwo makinde orĩrĩ-inĩ amondetwo nĩ ndoro gĩtuĩka kĩratuĩkire kĩramakomera mũtirĩ mũndũ marahĩtĩirie gũtirĩ mũndũ marekire atĩa. So nĩ wega andũ a Ngai no ngũcokera andũ ũrĩa ndemirie baruthi ngũcio ũndũ nĩ ndaugĩte tũtarũgĩte mwaka gũkũ studio okorwo andũ no macokera mahunjio maitũ ma kuma October ngĩmera niĩ Ngai anjendike ere andũ mwaka ũyũ nĩ makũrathimwo nĩ magwĩka atĩa nĩ mwaka marabatara ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai, the mercies of God and the grace of God and the faith of God. Indo icio ithatũ na ũkĩhota gũtũtaũrĩra wega mũno na Gĩkũyũ na nĩ wega andũ a Ngai tondũ kũrakinyira handũ tũraingĩria ithako na itherũ kĩgongona-inĩ. Andũ a diaspora, andũ a online, andũ a gũkũ Kenya marumaga nginya makanitha marĩa mamateithirie kũmekĩrĩra foundation cia kũmbũka tondũ kanitha ũcio nĩguo wahoeirwo nĩguo wathiaga kũmathia Ngai agĩkũhingũrĩra njĩra ũkĩona passport na kĩna andũ na andũ no rĩu tondũ nĩ kwagĩa gĩkogi kĩmwe gatagatĩ ka makanitha mũkiuga kanitha ciothe nĩ ngoma na nĩ kanitha wa Kristo nĩ mũhunjia ti Ngai tũgĩtiga Ngai twarĩkia gũtirika Ngai nake Ngai kĩrĩakaga no kũhindũka arora na kũngĩ no tũmũthaithĩre ahindũke nĩ arora na kũngĩ eheragia ũtugi wake tũkairigũrĩrwo twarĩkia kũirigũrĩrwo ruo maithori na kĩeha cikĩgomera bũrũri nĩ ũhoro mũnene mũno na tũgũkĩhoka Ngai nĩ gũtũteithia nĩ tondũ twĩ mahinda maritũ mũno tũng'etheirwo nĩ gĩkuũ mĩena yothe na gĩkuũ kĩrekera kĩna kĩndũ gĩgwĩtwo diversions kĩoima barabara gĩgacokio mbura-inĩ nĩ kĩrageri kwĩhitha nĩgetha rĩrĩ andũ matigakĩhoere nona kĩambire kũragana ona andũ moragwo tũkiuga nĩ ũmaraya marahũra MBMB na kĩna andũ na andũ ũndũ ũcio ũgĩthirĩrĩkĩra warĩkĩra ũguo ũroraga andũ njohi deputy president araingĩra andũ marahingũka maitho marona andũ nĩ ndaimono kĩrehitha kona kĩarĩkia kwĩhitha kona rĩ kĩraingĩra bara kĩrarenga andũ gũtirĩ mũndũ ũraragia kĩrarenga andũ kĩrarĩa kĩo hĩndĩ ĩno kĩamenyeka rĩ kĩrarũga kwĩ ndege kũratuĩka ndege ũmenye gũkũ Kenya iragwa ikagwa na gũkũ Malaysia kũrĩa twarĩ nayo ikagũthanĩra igũrũ helicopter nĩwonire kĩrehitha kĩrorĩra maĩ-inĩ andũ matarĩ na ũru metoro marakomire wega mena thayũ mahaica ngari mainũkĩrie ciana ciao mũtu mainũkĩrie atumia ao indo mũtumia hinga wĩra kĩbanda inũke na thayũ no arĩkia kũingĩra rori kana mbathi kana tarũ hamwe kĩmakuirwo menisani thĩinĩ gĩkuũ kĩraikara gĩkĩhitha ndiũ kana producer nĩ arakwĩrire matigĩtwo nera TV 11 a producer niĩ no mũmenyire witũ na ndauga horere ndamaka mũno ikũmi na mũna ingĩ mũno one of our fans ira arandũmĩire message haha akoretwo akĩnjetha ndaranyitaga nginya arandũmĩra mbica ciao ambĩte akanyandĩkĩra ira praise God prayers for my sister, her daughter and granddaughter who have not yet been found. Ira aranjĩra morning they have been found but dead. Rĩu producer relatives ciao matikĩrĩ itũra-inĩ rĩmwe marathiria andũ 11 people ũrĩa angĩ maracokanĩrio ngari harĩa Salama rĩu ndũkane ona mũtino ũrakuaga andũ a family ũcio wa Salama
riu no no irakuire ndu itura rimwe andu matarainie na ona ndio kinya gataro karia gakuria Tana River Garissa bado karai na imagine gataro ko karai na family yani kire hitha nginya boti ni rituraga mai-ini story gini ndira hiro oira na gwiciria ndikiro thimu-ini haha ni mundu ningi winja wa bururi anja baruthi riu ri tugwika atia tondu my cousin akoragwo kure Saudi ciana ciake igiri ni ithire ni kuirwo na kiru arona auge kuirwo gire kure Saudi ni guthite komaka uri ongi nake arakoretwo akira mamu wao kanyumba athaka muno kaihigaga na gatirare kariku okari gucera ri arakiuga thie gwa tatawe arauma kwa arathi gwa tatawe hindu yathire gwa tatawe nyumba plus mami wao plus ciana marathi arahonokie ni gukora arathi ta gwa tatawe. Oh my goodness. So kwina maundu maingi muno na maritu na Ngai atuteithie muno ni tondu ruo rutiguanagirwo na ni njui kuri andu marathinika na ngoro ciao indituhire na riu koguo ira urari konsana ni murekire wega na guthi gukiuraga na Ngai amurathime no umuthi mungicoka nona haria ndaraca-ini nginya nyumba ici ciothe cietagwo civil servant haha nyuma na hau ciothe cihoretwo ni mai nona warikia ndu college warikia ndaraca ya thiribare utigai fara yako ingira Gitengera he micie korwo methaka muno mwena uyu na mwena uyu ruru ru ni ruihurire no tukihetukira hau tu ni turahetukia tugicoka ri turona thigitio kiria kinini ruihure riu hau tigeti hanini ri niruo rutwire ndaraca ya Gitengera rwacoka nyumba ici ciothe wi farari ciothe cihoretwo ndegwa servant quarter nona iria ciakiria it's servant quarter nona icio cia ngorofa icio njake thaka icio estate yothe mai nuthu na ira matiratigite kwe mai Ngai tuigwire tha ni tondu mbura nditigite athimia ria ndoka ndagerero ni ugarire na haha thutha ina Jacaranda acha ndamigire taira karoike kara kayore ri kuria murimo na mwena uyu ukima kwa Jesu uringa ndatiga kara guthakire igoro. So it is through the mercies of God na o mundu wothe ndakarura muri ongi ithuothe turihia maitho-ini ma Ngai tucokerere Jehova ni haria twihagia na grade eta grade kana kiria levels o mundu gikero giake kia wihia no ru kire kimakagia ni uria ukahitithia kamwe gatutu tunini bibiuga uria ukahitithia kamwe gatutu no nginya agekirwo githeingi ngona bishop yo ne muhonoku riu no rio rehia Ngai aregire kurekana mehia macio mere Ngai aigwe tha na mwathani aroturirikana na honie bururi witu. Amen. Nigetha riu tuingire kihunjio-ini reke nguhe ndumiriri cigana ona haha cia kiwonjoria tucoke tuingire thiini wa kiugo officially na Eden Estate Konza ngugutuma kuo tondu ni kuturare muthenya wa ira na turakuhe details nyingi muno tarari nacio na we utanahota kwamukira video ndiratumagira andu ni wega uke inbox oro riu ya 0798008008 ngutumire ga video ngiroreraga ka haria Konza City kinyite aikoro wanagura Konza na ikondo ri uragura uka inbox gwikiria ga video kau oya namba ya 0798008008 nigetha ngikwira turigainie na city kana international city wera kweretwo Konza nigetha ngikwira riu tuhakanite twi haria muromo-ini ri do inbox gwikiria link yo riu umirorere kahora wone imwe cia bica cia haria Konza City kinyite tha ici iria irakwo muthenya no tuku niguo gutigirira ati ni ahota kurika phase 1 by 2028 ona ihenyo tore kwa hotekeka project ino turakwendereire to Eden Estate Konza tuhakanite na rugiri-ini rwa Konza City na turakwendereire milioni 2 buroti imwe ya 50 by 100 cash 2.1 billion installment wona wari ha cash turakwo ihinda ria mieri 3 ukorwo rikitie nayo installment ukaruta deposit ya 300,000 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 taito cia wabici koguo warĩkia kũrĩha cash kĩndũ gĩgwĩtwo taito ũgekĩrwo transfer na ũkanengererio oya namba icio cia house screen yaku 0798008008 kana ya Mr. Minor 0720203721 okay inbox
gwikiria link na njoke gwikiria mafu ya haria broti icio ikinyete kuona ni kurikirira irarikirira wiya wakwa ndukare kindu gigwitwo broti ici irikirire utoyete imwe turari uhoro wa kindu prime na wona ndagwikiria ka link kau ni kwenda uke inbox yakwa na ihenya 0798008008 nigetha gwikirie link yo wirorere uria kuhana na uria concept irako na nijue ni gukuonia bata wa kuingira thiini wa Eden Estate Conza rushokoro mwega na kukuria kwa Express Terrazzo Center marugamirire tabarire eno no ndirakuririkania ati maundu-ini mothe marorekana miako yothe uraka ni ubataire gwikira Terrazzo na Terrazzo iyo raigwa gekwira wikire ti kungi ni yakuria kwa Express Terrazzo Center ile ri haria mwena wa bypass Eastern bypass wahituka kama kiza hau mbere ni ukona thibitari wa RFH ni ukumona hau mbere signboard ine muno makiria iragutwara nginya duka-ini yao we uraka flat ya gukomborithia apartment stairs ine na floor ine guothe na kule iguru tamako gwikira Terrazzo na tuno ko hiyo rigireirwo Terrazzo ni ndu ungenda kumimenya makiria gugutuma namba ine yao ya 0798 33300 0798 kana namba ine yakwa 0798008008 nigetha unjire ngutaririe Terrazzo ikoragwe hana ate ikiragwo kutuno ko wina mucii uraka na ni urenda gwikira no ko wina flat roof uraka bungalow maisonette na no wenda kumikira akire gwika ni uke namba ine icio nigetha utaririo kahora kiria mekaga marakwenderia material cia Terrazzo na oho magagwikira installation no ririkana ti mundu wothe uge ku install da Terrazzo na koguo wona watu approach ni tukuhota gugwenderia material na tugwikirira Terrazzo na njira ria yagiriire thiini wa stairs floor kule iguru and everywhere haria hothe gukorwo gicibatara koguo no hure na beo ni juma mothe megukome mega ndikiririe na we urenda kindu gigwitwo safe box niho uigaga title deed yaku ukaiga document ciaku cia cukuru document ciaku cia guciarwo passport na ndo itikae kurio ni bea itikae kurirwo na itikae kuhia tari uguo kuraura ni ugwati muno kwaga safe box oya namba ino nigetha witie imwe itire goro ni cia migana tofauti na ciumaga bei tofauti na ni twikaga delivery namba ni 0798008008 0798008008 ndashokoro mwega na ihenya makiria wigwatire yaku umuthi uyu mundu tukuragia nake taito yake raurirwo na ndakimwira no mahitia magato ni murata wakwa ni angirehekite ahuria ga safe tondu ni waterproof na fireproof ogo ni wega ugifanga no sidugia faruga farothi no wine mawe yani uko na video vipeo mob bathe ndirainire ucarie rwimbo hau uguo kiria nyini wa farothi wa TV channel ni uko na rwimbo turarutira na muiretu uretwo Mary Mwehaki ngira hau rwirorere iyo ni nigetha akorwo wero uguo ni gukana wa flyover ekore Dubai na Naomi Gesa wakora Gesa aroga we need help kwa uko ihurira mai no ora kuhana video turatumiro na muhunja video ndako ndatumiro roriru ya muthuri we hagithira wa miaka 75 arakoma metha-ini ungiona gwake ule kuhana ri taru niguo ndari gwatiriri thaici ri ona ndie ne kongo kiruta mitu ya kuheana andu baruthi no ngiheire andu mitu ria mitigaru thito ya Ngai niguo mari na cumbi tondu mundu ari ngima yo muthi ona nginyangi gwa kugera kumatwarira no wira taru ono ingienda taru andu mira nginya video na baruthi ri itakiri kundu nginya ingihota kugerera waka wina video nduhorere atiriri urakiuga uguo kai nyamu gutumire ha producer muthuri ucio rira rio horo wake twakirigo ona konono gukimutwarira kugera ku utige nguoni atiriri uyu uri ugituga na kumutwarira ri ukugerera kuna indo ciake ciothe ciurita nyumba la kwana yani nyumba ujire atiriri ukugera ku na ha githura itikoraya githura 45 na muthuri no ameka 75 arakoma metha iguru tha ici ndio la toweka ndio producer ne kuhaririga video kau oya aranjira atiriri oyo egesa oyo agitengera aya megithurai aya ngimekundu aya ni understand my no igire no na platform hekirurie gikoro na thutha gioka kumira Joska riu oko ni makuhota kumira ri to madihota kukinya ku oko ni mukuhota kumira na ni njuri maratuthikirita no ajira no watu na farothi oko ni ukuhota kumira umira haria platform rira thimu hau platform ona no ndume kayo ureherwo mitu muone riu ona makurugira ko ona matwarerwo mitu na hari mutumia murata wakwa
na nĩguo producer nĩ ũkũharĩria kĩrĩa kĩu video tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mwisho-inĩ he mũtumia mũnjĩrire ena handũ tũngĩthogothanĩria andũ tũnyũmba na ena mabati wa haha Njirũ na nĩguo nĩgũgũigĩria producer namba nĩgetha twĩhũrĩra mũtumia ũcio nĩgetha ndarĩrĩra gwathiĩ ho Friday ena ga space atũgũtire mĩrĩo yake yothe na ena mabati anjĩri barothi ndũka twethe mĩtĩ twake tũthogothanĩria andũ mambe ũigare haha gũkĩ bureke kamũiria maũndũ macokete haha Njirũ ũguo nĩnjũ nĩtũkwaria nake nĩgetha at least tũhote kuonera andũ tacio tũtarũ tũcio no ngenda kũmũtwarĩra irio kũrugĩra tugo ndarigwo taya anjire ya kuma Jokes ono we wagĩtengera rĩ nĩ ndamenya andũ Ngai mwathani nĩnjũ tũgũcira macio baadaye na Ngai nĩ mwĩhokeku rĩu rĩ katũingĩre tũhunjie kamake gũkũ hunjio na gũkũrĩa kũritũ araigua nginya maĩ maihũra nda kabasanyo nĩ ahunjia maingĩrĩirwo mũno mokĩrĩirwo rĩu nĩ ihinda tũkaya na mũhothi mũndũ ũrenda nĩ njugaga gwitũ hau ũmũthĩ wa gwitũ kanitha-inĩ ndĩmanengeraga hau ona ndiĩ ũrĩa wega mũmenye gĩtengera nĩ kũrĩ ikũmbĩ rĩa Ngai by the way tũtarĩu rĩ andũ mũndũ no age kũmenya handũ harĩa angĩthiĩ kũgĩra mũtu tondũ ngĩheana mũndũ haromwetie mũtu no mũndũ akĩmenyaga ikũmbĩ rĩho na nĩ rĩheanaga mũtu rĩ egũkũ ikũmbĩ-inĩ tarĩu mũndũ ũrenda mũtu gĩtengera rĩ mũtũmaku egũkũ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai nĩ kũguo mũmenyage hena ikũmbĩ kũrĩa gandĩinĩ wa gĩtengera ũgaikara ũkĩrora ikũmbĩ rĩu karĩ na mũtu mahane ta mwarĩ wa ithe witũ ona ngũci gũtigarĩte bado gwatigara bado ana ngũci nĩ twendi kĩndũ na ngũnia igĩrĩ cia mboco na nguo na nĩ ndamenya icio nĩ igũkorwo igĩthira gũgĩkinya rũciũ tondũ rĩu rĩ ndakĩona nginya ngĩtũmĩrwo haha nĩ kuma atĩ kwĩrĩ andũ me hau kanitha-inĩ marenda mĩtu ngwĩka atĩa reke twambe tũhunjie tigai kũngia ashirika kingdom seekers kaijambe ahunjĩte ndarora biũ na nĩmarona ndĩ mĩtambo-inĩ ngũtwara mĩtu ndĩ gũkũ studio ati ndani kuna watu wamekuja hapa wanataka unga nitafanyaje tumeambia wakujie kesho rũciũ tũrenda kũheana mĩtu andũ arĩa othe matarĩ na irio nĩ tũkorwo twakorwo tũgĩka ũndũ ũcio kanitha-inĩ ndagũgweta na nĩ thengi nĩ tondũ wa kũgweta ikũmbĩ rĩu rĩa Ngai Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega thengi nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwerũ kĩndũ ũrorio no gwethera mũhunjia kamũkwanjũ ta kau ũrarĩ nako okay na makĩria macio mothe ngakĩona kaũndũ kangĩ ka magegania ke metha igũrũ anyway andũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku okay mwĩroreri wa Barothi TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũgeithia o rĩngĩ ũrĩa woka kũhunjia ũkarigwo ũrĩa ũkwĩra andũ alafu message ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai wiki ĩno ndoka kwaranĩria na inyuĩ ũhoro wa ũgwati wa kanitha wa Ngai na ũgwati wa kanitha wa Ngoma. Barothi tũkĩaria kanitha wa Ngoma niĩ ndinoka kwaria ũhoro wa Illuminati tondũ na gũtirĩ hĩndĩ ngakinya handũ ngocithia Ngoma ha kana ha no kũhingũra andũ maitho ũrĩa marutagwo kanitha-inĩ wa Kristo magatwarwo kanitha-inĩ wa Ngoma matakũmenya. Na he hĩndĩ twari nawe haha tũkiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ matuĩkire ahoya Ngoma matakũmenya tondũ nĩ matigire kũrongoria Ngai ũrĩa wama makĩambia kũrongoria maũndũ mangĩ. Tũgĩũka kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ akũmateithia nĩ akũmahingũra maitho ndĩrenda kwaria ciugo iria Jesũ arĩirie kanitha wa marigĩrĩrio akĩhe tahadhari kanitha wa Kristo kana akĩmahe ũgwati ũrĩa ũgakorera kanitha wa Kristo. Na ngĩaria ũhoro wa kanitha wa Kristo nĩ kuga he mũthũngũ ũmwe tũraragi nake aranjĩra atĩrĩrĩ aikĩtio ngũcio nĩ African aranjĩria atĩrĩrĩ how are you Mr. David Mr. Garoya Davis araruya ritolera nyandikite Facebook ngoragwo nyandikite Anton Garoya Davis ajuri how are you Mr. Davis I'm doing good ajira would you mind to give me your number I call you direct and he called me ajira atĩrĩrĩ where are you in Kenya or are you in Nigeria or South Africa I'm in Kenya ajira in Kenya we heard there is no church there ngora ajira atĩrĩrwo Kenya gũtire makanitha marĩa marĩ kuo is man-minded and they are thinking about how to become rich. Na nĩ akoretwo agĩetha platform na although twĩna crusade twĩnayo Barothi tũgakorwo nayo kuma mweri 22 ĩgakorwo nĩ Dr. Dexus all the way from Carolina USA. Lakini this man of God ajĩrire ũrĩa tũrerwo ũhoro wa kanitha wa Kenya gũtirĩ kanitha Kenya
kira gikwo it is a den niguo nginya thongo mauga kanitha wa Kristo ria wigoko ni mikuru ya ni den ni ki den ni irima rio tunyani ohami. There is no gospel in Kenya. There is no gospel in Kenya. Ndakimwira okay no nyende oke we ethimire we mwenyewe ndamrehe muthuri murata wakwa waumire kondo etwo Holland ayuka nginya kanitha gwitu ambe amenye kanitha uria hunjagia na kanitha itu hana atie before you accept the gospel ire rahunjio ni tondu wa maundu maria marerwo ni andu aria a Kenya mena kuhunja. But it is my prayer Ngai ni aretha kanitha wake na Ngai ni arenda gucokereria kanitha wa Kristo ndoka kwaraniria na nyu horo wa kanitha wa Ngai no muthe barothi no gututhomera ciugo nyingi muno tondu muthe ti kuhunjia to kuhunjia umuthe tukwaraniri na andu aya Ngai na nigetha tumonie kanitha wa Kristo weri Yohana tari atie Jesu akihaririria kanitha wake akiutiga na riria atiga kanitha wake Jesu akiwariria na aria matigaire akemera mekage uguo na nigetha kanitha wa Ngai ndukanagwe magerio-ini na nigetha kanitha wa Ngai ndukanaingire nduma-ini na kanitha wa Ngai ti nyumba icio tuonaga. Kanitha wa Ngai ni nawe na kigongona kiria gikoo kanitha-ini gitagwo primary altar na kio kigongona kia ngoro ni kigongona gitagwo secondary altar na no nginya kigongona primary altar and secondary altar inyitane no nginya inyitane nigetha Ngai etikire gucuka na kuguo nikio Ngai aheanite wathani uyu na nikio ndoka kwaranĩria na ndungata cia Ngai nigetha cimenye ugwati uria wi kanitha-ini wa Kristo no ugwati wa kanitha-ini wa Ngoma nigetha mundu wa Ngai ebaririre neharirie na barothi unjitikirie umuthi nitukwaria muno ndenda uhumburie na ni thiini wa ibuku ria kuguririo 2:1 nigetha tuone kanitha wa Kristo uria kanitha Ngai endaga wikare uria kanitha Ngai endaga one wa kinyanira no wa rugama no cio niguo nginya Ngai aretha tha ici thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa kuguririo 2:1 nigetha tuone kanitha wa mbere umuthi turenda kwaria horo wa kanitha ici na twaga kurikiria umuthi ni tukaraniria hindi wengera ni njwe ngenya gukurathima thiini wa ritwa ria Jesu kuguririo 2:1 kuguririo 2:1 kuri muraika wa kanitha wa Efeso mwandikire atiriri ici nicio ciugo cia uria unyitite njata icio mugwanja na guoko gwake kwa urio uria uthiagira miti-ini yo mugwanja ya thahabu ya kuigirira matawa ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku ni njui ati ndungikiriria andu aria aganu na ati andu aria moigaga ni atumwa no ti atumwa no amageririe na ukimenya ati ni amaheni ni ukirireiria na ukomereria mathina ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga no riri undu uria gugucukira ni atiri ni watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere ririkana kuria umite ukagwa werire ucoke wike maundu maria wekaga mbere waga kwirira ni nguka kuri we na njeherie muti waku wa kuigirira tawa kuma handu haguo na njeherie muti wakwa wa tawa wehere handu haguo barothi Jesu akiririkana wake uyu nicio ciugo cia mwisho cia Jesu Kristo akiuga ugwati uria ugakorwo kanitha-ini wa mwisho kanitha wa Efeso aramera atiriri kwa muraika ni muhunjia wa kanitha Ngai oyaga ahunjia tari araika na ndikiro na andikira andiria muhunjia wa kanitha wa Idi ariria kanitha wa PCA ariria kanitha wa Kingdom Seekers Glorious ariria kanitha uyu no akimera ni njui umwe andu akwa ati ni nie ngwatite njata iria mugwanja na guoko gwakwa kwa urio ile uria ucanga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya thahabu no akimera atiriri ni njui cioko ciaku na wira waku murito no kiriria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu aria oru na aria metuaga atumwo na tio ni wa maroririe no kiona ni amaheni ninge wena ukiriria na ukeyamuriria ukeumiria ni undu wa ritwa riakwa nduri wanoga undu ngugucukira ni undu umwe kanitha wa mbere wa Efeso wa Kristo kanitha uyu no oe guthurania barothi kanitha uyu no oe gucagurania Ngai ndararega ni oe mkuko ni atungata kuri amwe mareta ahunjia na ti ahunjia ni kuri andu aganu na Ngai ni oe ni kuri andu maretukania na Ngai ni oe no Ngai akiuga atiriri ni njui mathina maya maku mothe
nĩ njũĩ gũkirĩrĩria gwaku, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ andũ aya othe ũrĩa wothe mekaga, no ndũrĩ watigana naniĩ. Wanyita? Ndũrĩ wandirika kĩrĩa wekire nĩ watigire wendo wakĩambĩrĩria ũrĩa wanyendaga naguo, na kanitha wa mbere, ũgwati wa mbere, na kĩrĩa gĩtũmĩte kũgĩe mathũgũta, na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ maremwo nĩ kũmakumĩrĩra, wa mbere nĩ matigire wendo wakĩambĩrĩria. Barũthi ririkana rĩrĩa twathambaga Saturday nĩgetha tũthiĩ, nĩ twaririkana harĩa Ngai atũrutire, harĩa Ngai atũkũrire, kĩgongona kĩrĩa twathiaga tũkarĩrĩra Jehova. Angĩ marĩ aca nĩ matigire gũtuĩka aca, angĩ marĩ ahoi nĩ matigire gũtuĩka ahoi, angĩ nĩ merutagĩra nĩ matigire kwĩrutĩra, angĩ nĩ maroraga atumia a ndigwa rĩu matimaroraga. Andũ angĩ tũnua twao tũtingĩaririe maheni, na nĩho Ngai arauga nĩ njũĩ ciĩko ciaku, mana nĩ njũĩ gũkirĩrĩria gwaku. No kĩrĩa kĩratũma njeherie tawa wakwa, tawa wa Ngai nĩ grace ya Ngai. Kĩrĩa kĩratũma Ngai eherie thĩinĩ wa kanitha wa mbere wa Kristo, kĩrĩa kĩratũma Ngai eherie ũtugi wake, kĩrĩa kĩratũma Ngai eherie wega wake, kĩrĩa kĩratũma Ngai eherie tha ciake, na kĩrĩa kĩratũma Ngai ariganĩrwo nĩ twatigire kũmwenda na wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Ũrĩa tuoragia Sunday gakinya rĩ, ũrĩa tuonanaga tũgĩthiĩ kesha, ũrĩa twetigĩrĩte kĩgongona kĩa Ngai, ũrĩa twetigĩrĩte mehia, ũrĩa wothe twendete Ngai na ngoro citũ ciothe. Barũthi andũ arĩa twĩna othe ici, it is a storyteller. Ũrĩa ndathiaga kesha, ũrĩa ndainaga, ũrĩa ndahunjagia, ũrĩa ndetigĩrĩte Mwathani, ũrĩa ndatwaranaga na njĩra cia Ngai. Na nĩkĩo Ngai arauga gwĩ kanitha wa Efeso, na nĩ wega wĩyũrie kana wĩ kanitha wa Efeso, andũ aya kĩrĩa matigire ma nĩ wendo wakĩambĩrĩria. Ngai matiga gwĩka ũrĩa mekaga kĩambĩrĩria, Ngai agĩũka akĩeheria tawa wake, na arĩkia kweheria kanitha ũgĩtigwo nduma-inĩ, na nĩho Akristo matigĩtwo nduma-inĩ. Ngai amerie ũndũ ngũmũcukĩra, nĩ mwatigire wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Nĩma Ngai arauga ndirarega andũ aya nĩ mehirie, atungatĩri, aini, ahoi, ashirika, andũ a mĩthemba yothe, ithuothe tũrehia na different sin. Nĩ arĩa tũtarĩ na gĩthimi kĩa mehia. Tondũ ũmenye ũgũtharia, kũnyua njohi, gũthiĩ kwa mũganga, guoya, kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10, kũrĩa indo cia Ngai, kwaga gũthiĩ kanitha, maũndũ maya mothe nĩ mehia mbere ya Ngai. It is a sin before the eyes of the Lord. Na nĩkĩo Daudi arauga ndiakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ Paris, ndiakenire manjĩrire tũthiĩ kũrĩa twathire, kĩrĩa ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. No rĩu andũ mareka vice versa. Barũthi handũ mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kuma marauma nyũmba-inĩ ya Ngai, kũrĩa andũ matigire magĩtiga gwĩka ũrĩa mekaga kĩambĩrĩria, magĩtiga wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa marĩ naguo, ũrĩa mahoyagĩra bũrũri wao, ũrĩa marĩragĩra thĩnjĩri Ngai, ũrĩa marĩragĩra kĩgongona kĩa Mwathani, ũrĩa merutagĩra nginya indo ciao. Nĩ matigire wendo wa kĩambĩrĩria, nake Ngai akĩeheria tawa wake arĩ guo ũtugi wake. Rĩu mũndũ arathũkũma mbeca itirĩ na ũtugi wa Ngai, ũrahika kĩhiko gĩtirĩ na ũtugi wa Ngai, ũraiga wĩra ndũrĩ na ũtugi wa Ngai, ũrandĩkwo wĩra ndũrĩ na ũtugi wa Ngai, tondũ already Ngai nĩeherete. Barũthi gũtirĩ ũgwati mũnene twa gũkorwo harĩa Ngai akoragwo tene. Yũkananyita statement hiyo. Ũgwati ũrĩa mũnene ti gũkuo nĩ maĩ, tondũ no ũkuo nĩ maĩ Ngai akũhonoki. No ũgwati ũrĩa mũnene nĩ wa gũkorwo harĩa Ngai atũũraga, harĩa mwatũnganagĩra na Ngai, harĩa mwarĩragĩra Ngai he visa, na wahe visa Mwathani ndikariganĩrwo nĩwe. Ngai he mũthuri, na ũngĩkahe mũthuri ndikariganĩrwo nĩwe. Ngai he ngari, he indo, he kĩndũ gĩkĩ, rĩrĩa Ngai akũrathimire ũkiuga ũgĩtiga wendo wake ambĩrĩria. Ngai kĩrĩa ekire, okire akĩeheria tawa wake, okire akĩeheria riri wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na no ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, angĩkũhe na ũgwati barũthi nĩ haha. Wega wa Ngai ũkĩehera harĩ andũ a Ngai, wega wa Ngai ririkana mũini wa rwĩmbo augaga atĩrĩrĩ, tigaga kũriganĩrwo. Augire tigaga kũriganĩrwo hĩndĩ wahunjagia wĩhotorete kĩ mũkwa njohero. Thaa ici wagĩire ngari nginya nĩraurĩrwo, thaa ici wagĩire mũtumia, thaa ici wagĩire wĩra Qatar, thaa ici wagĩire wĩra Dubai, thaa ici wamire gĩcagi Nyandarua, Ngai agĩkũhe gĩtengera ũgĩtuĩka mũhunjia hau, ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ngai akauga nĩ watigire
na ndio Kenya marekire uguo Ngai areheria tha ciake tondu Biblia twira atiri watuthomera uga atiriri nego kona rwa jeherie ki haria njigagirira tawa wakwa kugo the foundation ya your grace and your anointing they know nego twina guo wa mbere na no ndakwira Kenya huje mali ne mayehia pio Ngai ni akomona ashirika kayo le mweka no muririkane ne kuri kwehererio mutu wa tawa na mutu wa tawa arikia kweherio uturera muturere nduma ndumenyaga niki gikuriaga ndumenyaga ruo ona twarerera Jehova ona twakaira Jehova already neheretie ki tawa wake already nehere ndo atwekera rwa Chelsea washira akuwa mwathani ndugekete ndugatonine no ngithoma uria Biblia rauga atiriri ati ni nduka thiini wa kugurerio na ndona andu makiuria kugurerio igere kuruta mari wemwe akiariria kanitha wake one kanitha wa Ngai ogwati wa kanitha wa Ngai rita ria mbere no watigire wendo uria wakiambiriria magitiga tondu wa maundu Biblia yatwira wega muno ati ni njui ciiko ciaku na wira waku murito na ukiriria waku na ngamira ndungihota kuiguana na andu aria oru na aria metuaga atumwo na tio kugo kuri andu metuire ahunjia na ti ahunjia na hindo mako hingire ri watigire wendo wakiambiriria na Kristo kira nduguthi the den of the robbers and mithagi koja wa mita mithagi na kuma hindi yo Ngai akieheria tawa wake uyu niguo gwati wa mbere baruthi mundu araikira kihiko-ini gitire na wega wa Ngai urambia wira nduri na wega wa Ngai wathire wira diaspora ugitiga Ngai wega wa Ngai ukiehera now you labor you never work and the Bible says Biblia ni ngarathima wira wa moko manyu mwini wari bararutia kiugo kia Ngai akirego atiriri moko makwa ni marathime thini wa Deuteronomy chapter 15 moko makwa ni marathime kiria rehutagia gagatia gigatherema riu kiria wahutia ni kumbuka kiumbukaga tondu kiria Ngai ekire manetawa wake heriri na ni kanitha wa Kristo ogwati wa mbere baruthi tuthomere muhari wa umuthero gututhomera ciugo nyingi tuthomere chapter 8 baruthi agituhinguragera chapter 8 no wega kwihuria kana watigire uria wekagira Ngai kiambiriria wathiaga kesha watwagoriragira Ngai ahunjia twa kanitha tene riu tuingira kanitha thaa thita haria turaikara thi kuhunjiria kurugamira no Ngai arauga mwatiga ni njui menya maro yaku ni njui gukiririria gwaku ona nduiguanaga nacio metaga ahunjia na ti ahunjia na Biblia igagutariria wega acio metuaga no Ngai arauga kiria ngugutiukira ni watigire wendo wakwa wakiambiriria akauga coka haria watigire na waga gwika narua ninguka njeherie tawa wakwa kana mutu wa tawa ni legal ground ire tumaga Ngai acuke muturire-ini waku kiria giatumaga Ngai acuke kiu nikio Ngai eheragia utugi ucio na riri ucio na tha ciake ni wega umuthi ire Ngai itua ria mbere ugwati uria ndona ni gucokerera Ngai njekete uria ndekaga tene ndungate uria ndatungataga tene mathie Ngai toria ndamumathagia kiambiriria uruo tana tukora bururi-ini no tana tukora mabururi-ini na tutana kiria kigongona kia Ngai na tutana ruma Ngai tucokerere Ngai na ihenya muhari wa nyanya uga chapter 8 kana verse 8 chapter 2 from verse 8 hau turathoma scripture yo nigetha turekererie na Jeremia na Ezekiel kure muraika wa kanitha wa Sumurina mwandikire atiriri ici nicio ciugo cia uria wa mbere na nowe wa kurikiriria uria wakuire na agicoka akiriuka ni njui menyamaro yaku na uthini waku no uri gitonga ni njui uri urumagwo ni njui uri urumagwo ni aria moigaga ati ni Ayahudi no ti Ayahudi no ni thunagogi ya shaitani ndukae gwitigira noigwa kanitha wa Ngai na kanitha wa Saitani no ngwirire ndiugo horo wa Illuminati ndenda tuthome kiugo giki wega muno thiini wa kuguririo 2 kuruta mwari wa 8 na 9 thie na mbere hau atukinyeria thiini ndukae gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo mwira atiri mucukani ni arikia ni arikia amwe anyu njera amugerie na munyamario handu ha mithenya 10
we ikaraga uri mwihokeku, we ikaraga we mwihokeku o nginya gukua, na ni ngukuhe thumbi ya muoyo, na kiki uri ya muoyo no ekijeti ya muoyo. Eke turore kiugo ngweci ni itiganite kidogo. Muhari wa kenda wakinya muhari wake muhari wa 10 ibana mako thumbi ya muoyo. Okay, uria wina gutu nikiwa kiuguga uria wina gutu mwari wa 11 uria uri na gutu ri ni akigwa uria roho arera makanitha uria wa gutorania ri ndakahutio ona hanini ni gikuo kiria gia keri ndakahutio ciiraniro ici ni cio gwethaga kanitha wa keri uria Ngai arariria wa mbere tuona ni watigira wendo wake ambiriria nake Ngai akeheria tao wake hau ni ogwati wa kanitha wa Kristo. No chapter 8 ri yauga nawe muraika wa kanitha wa Simurina ri mwandikire uguo niguo iga uria wi mbere na no wa kurigiriria uria wakuire na ni we muoyo ne njui menyamaro yaku na utheni waku no we igacoka kauga wi gitonga na ngamenya irumi iria moigaga irumi iria rumagwo niki ni aria meitaga Yahudi no ria thinagogi yake ya Satan. Kuo Ngai ni ukurumwo Ngai ni menyamaro ya kanitha uyu Ngai ni ruo ruri gutungana naruo Ngai ni irumi farothi iria ciothe ukurumwo nacio Ngai guturi ndonge muhitha Ngai aragia horo wa kirikiro arongie ki kiambiriria kugo akereria kanitha uyu akiwira atiriri kanitha uyu ndukanandirike ni njui ndugakinya orumwo nginya ni acio meitaga thinagogi ya Saitani. Kugo Ngai ni irumire igoka na ni kuri kanitha goko hana ta wa Kristo no wa Saitani na wira waguo ni kurumwo karuma akigongona no karumaga ndore honoku no karumaga wira wa Ngai no marikia gukuruma ri Ngai arauga atiriri kireria nginya ki kireria nginya gukua no ni andu igana marakiririirie hindi ukorageire na shake ya kanitha hindi ukorageire na muthingitho wa bururi hindi ukokire mathina muturire-ini waku ni igana ni ahunjia igana maromereirie ni ndungata cigana iromereirie barothi ni aruti a wira aigana Ngai maromereirie nginya gukua na Biblia yuga ukowi mwehokeku nginya mwisho ni igana marehokekire barothi ni igana marehokekire na Ngai nginya mwisho marehokekana mahoya kuri andu mari party na makanitha na ndiroka kwaririria hunjia no ucio rehokekire mpaka the point Ngai ni oi ni mukurumwo na maundu maya na menyamaro no arauga atiriri ukowi mwehokeku nginya gukua hano Ngai areterera ni igana maratwikire hokeku ni igana maromereirie ni igana maromereirie kurumo ni igana maromereirie kunyamario ni igana maromereirie mathina matigana gutiga Ngai matigana ruo ona marogamia mawira me gav meja wa bururi marogamia mawira me South Africa marogamia mawira me goko Kenya magerera morito maingi ona hindi no twina muihoro barothi ni igana makomereria nginya gukua ni igana ndiye kane tokuona andu makomereria nginya ndaika ya mwisho ndiye kane tokuona andu magukirireria nginya ndaika ya mwisho muinware barogiri atiriri ati thikiriria inywe mwamuritwo ni Ngai menya maro ria mugutunga ni gukirireria kwanyu gugatuma mukaheo thumbi na muheo ki uthamaki naguo kanitha wa Kristo Jesu agitigira kanitha akimira here ndigoka na indire gakinya ni njui menya maro ria mugatunga ni njui irumiria mugatungana nacio ni njui maruo mario kagerera ni njui andu anyu amwe ni makoyo ni Shaitani amaikia njera thiko cigana atoya thiko 10 umanya ti mundu agwikia njera ni ngoma wa kuoya akwandike akwake giko akuigirira igenyo akuigirira wrong impression 10 days ni igana magutwika hokeku kwi Ngai nginya gukua ni igana matako compromise ogwati wa kanitha wa Ngai akirira kanitha ritari akeri ria mbere akimera ni matigire wendo uria wakiambiriria akiuga ni ngweheria tawa wakwa no wakeri wa kanitha wa Simurina akimera ni njui ona ria mwina thina muingi no ni njui muritonga ni njui irumiria murumagu hau jona atari andu aria matungatagira Ngai na ruo tondu aigua Biblia ramera ni njui murito muri athini muhari wa kenda arauga atiriri
Nejo menyamaro yaku na uthini waku. No uri gitonga. No nejo menyamaro yaku no uthini waku. No wiki? Wi gitonga. Na ngamenya ki? Uria rumagwa ni aria moigaga ati ni Ayahudi no ti Ayahudi no ne thinagogi ya Saitani. Ni aria rumagwa ni andu aria meitaga thinagogi Ayahudi na ahonoku no ti ahonoku. Ne thinagogi ya ki? Tondu thinagogi ya Saitani kirekaga ri ni ehithaga muno. Ona angĩingĩra kanitha-inĩ ndũngĩmenya. Aingĩraga acirika kamera kĩgongona gĩkĩ nĩ ndĩronire ngoma nĩ ndĩrekire atĩ na andũ mendete ũru gũkĩra Ngai. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai. Ngai akĩra kanitha wa Simurina. Nĩ njũĩ iumire kũrumwo. Nĩ njũĩ wĩ mũthĩni no nĩ njũĩ wĩ mũtongu. Agacoka akauga atĩrĩrĩ hau kĩanda akauga atĩ ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Ni mukagia na menyamaro matuko 10 ni atiriri mucukani akirie kumuikia amwe korokoro-ini niguo mugerio na atiri na mukagia na menyamaro matuko 10 uria wina gutu ni akigwa uria ndiarira makanitha koguo kuri andu ngomara hoera rutha kanitha wa Ngai ndaria oro wa kanitha wa Ngai ogwati ne kuri andu ngoma thutha wa gukorwo wi muthiniku no Ngai agwita gitonga orumwo no Ngai akirite ki acoke akauga atiriri ne kuri amwanyu ngoma kumuhoera rutha amwe amaikie korokoro-ini no Biblia ikauga atiriri ikauga atiriri ndukae gwetigira maundu maria ukirie guthinio namo agacoka agakwira we ikaraga wi mwihokeku nginya gukua ni ngakuhe thumbi ya muoyo agacoka akauga atiriri uria ugutorania ri ndakario nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ ũrĩa ũgũkirĩrĩria kĩrĩa Ngai arenda kanitha wa Ngai arenda ũkirĩrĩrie to the point of death. Nĩ gũkirĩrĩria kuga atĩ wĩ mũhunjia cirika nĩ mathiĩ ona kanitha ta ũrĩa wana harĩa Ngomongo mũndũ ũmwe wĩtagwo Kennedy mũrata waku rĩ atũngania na keyboard mai-inĩ na akiuga nĩ ona keyboard rĩu acoka akaigua pastor akiuga atĩrĩrĩ kanitha ũramomorirwo na ũrakuua indo ciothe cia kanitha. Kuguo ri hindi mwana ngĩkorwo ũroka ri Ngai ndarathutukania wĩ mũhunjia wĩ order wĩ chairman wĩ evangelist wĩ ki arakwĩra maũndũ maya nĩmo magakorwo kanitha wa Ngai. Andũ anyu nĩ Ngai nĩ arona menyamaro ĩrĩa mũgũtũnga na ruo rũrĩa mũgũtũnga na ngoma nĩ akũmũhoera rũtha amwe mũikie korokoro-inĩ angĩ mũrehere menyamaro no ũkirĩrĩrie nginya gũkua. Baruthi nĩ igana makirĩrĩirie hindi mabutirwo wĩra hindi maigereirwo igenyo riria makinyire na gucambio ni igana makirĩrĩirie magĩthi na mbere gũtungata ona korwo rwanene hate. Andũ aingĩ kĩrĩa twekire nĩgetha tũtikanakorwo nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ nĩguo Ngai auga ũkirĩrĩrie nginya gũkua. Mũini wa rwĩmbo raugire nĩ ngũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa acoke namo mathĩno makinye mũthia kĩana ruo na gĩkuũ cikinye mũthia nyinũke baba nĩguo nĩ hurũke. Agĩkora ciakiuga nĩ nguona Jerusalem. Mũndũ wa Ngai ũgereire ruo rũigana atĩ Ngai nĩoĩ nĩ ũkũgerera Ngai nĩoĩ nĩ ũkũgera mbara icio no arauga wĩhokeke nĩ ũkũbutwo wĩra wĩhokeke na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkũingatwo nĩ mũthuri wĩhokeke na Ngai nĩ ũkũgera ruo-inĩ rũrũ ruothe nĩ ũkuma Kenya ũthiĩ nja wa bũrũri ũtuĩke keboy no arenda ona wĩke boy wĩhokeke wĩcingo mathona ũkorwo baruthi nĩ oka hau na rĩnjiroba ya milioni 37 tele ya president witũ ũgeka mathabu ũkamwĩra I want to be faithful to the point of death akwenda kuoya ngiri 300 kamweke nduĩke mwĩhokeku. I want to be faithful to God. Ahunjia nĩ ũgũkorwo na thĩna ndaugire ndikahutia sadaka. I never touch their offering. Igwo kũ nginya hĩndĩ magakinya mĩbango yao ya gwĩka maũndũ marĩa mendaga gwĩka. Tondũ rĩrĩ baruthi kĩrĩa Ngai arenda nĩ kĩndũ gĩtagwo faithfulness ti wega gwĩka ũguo tondũ gũkwagĩrĩire kũrutwo ciagĩrĩire kũrutwo ihũthĩke kũu na ciĩrute mawĩra ma Ngai. Na hano ndakwĩra mũndũ wa Ngai korwo wĩ mwĩhokeku nginya gũkũ nĩ igana makwĩhokeka na mũihũro ũyũ nĩ igana mehokekire rĩrĩa kwagĩire gĩthĩngĩthĩngĩ ahunjia nĩ mararumana acirika nĩ mararuma ahunjia aini nĩ marokanĩrĩra ũguo no watuĩkire mwĩhokeku kwĩ Ngai agĩkira
akiuga angĩkorwo ndĩ wa Ngai rĩ reke Ngai akanjarĩrĩria, angĩkorwo ndĩ wa Ngai rĩ nĩ akaruta ũira, angĩkorwo ndĩ wa Ngai rĩ nĩ akaria igũrũ rĩakwa, no nĩ ngũkirĩrĩria na nduĩke mwĩhokeku makũrĩ ũrĩa wanjĩtire. Nĩ aigana ũgwati wa kerĩ nĩ kwĩhokeka nginya Baruthi mwari wa 12 chapter 12 kũrĩ mũraika wa kanitha wa Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia ũrĩa ũrĩ na rũhiũ rũũgĩ mĩena yerĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũrĩa ũtũũraga, o kũu Shaitani arĩ na gĩtĩ kĩa ũnene. Ngai nĩ oĩ Baruthi kũu tũtũũraga nĩkuo Shaitani arĩ na gĩtĩ gĩake ndakĩigĩte iria-inĩ kũu mũrauga. Shaitani ndarĩ na kũu egũkũ, no Ngai nĩ oĩ biũ biũ gĩtĩ gitũ gĩa Shaitani kũrĩa kĩrĩ. No nĩ ũtũire atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũrĩa ũtũũraga, o kũu Shaitani arĩ na gĩtĩ kĩa ũnene, no ũtũũrĩte ũrĩ o mwĩhokeku harĩ niĩ. Wendo igana gũkana wĩtĩkio ũrĩa warĩ naguo thĩinĩ wakwa. Hallelujah. O na matukũ-inĩ ma Antipa mũira wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragirwo itũũra-inĩ rĩanyu inene, o kũu Shaitani atũũraga. Amba tũkinyĩrio hau. Ndiga nona kũndũ Shaitani atũũraga. Nĩkĩrĩa kwĩra kanitha wa Ngai na kanitha wa Shaitani. Niĩ ndinoka kwĩra andũ ũhoro wa devil worshiper. Ndĩrenda kũmonia no ũkorwo kanitha-inĩ kũu nĩkuo ngoma ĩkaga atĩa. Wake kanitha kũndũ gũtũũraga ngoma. Watũĩra ũhoro wa mũraika wa kanitha wa Perigamo mwandĩkĩre ũũ. Ũguo nĩguo ũrĩa ũrĩ na rũhiũ rũrĩa rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani. Anga gũkũ nĩ kwa ũrĩa Rosi Nduge etagwo Rosi ũũ etagwo Rosi Nduge. Ngai nĩ oĩ Rosi Nduge no nginya akorwo kũu kũu hana ta kwĩna gĩtĩ gĩa Shaitani. Nĩ ũraiguire mũndũ no athitangwo no ho nĩ kũgiria mũndũ athi kũu. Ũcio naiguire sheria ĩyo okorwo naiguire tũkĩario TV-inĩ, ũngĩgiria mũndũ athikwo no ageria to be arrested and be jailed, na mũndũ ũcio athikwo nĩ thirikari. No ndĩtikĩre hau, no nĩ kũgweta twagweta kwa Rose Nduge, no aciarĩirwo family njega teno Ngai arauga. Ngai nĩ ũyũ erauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ kĩrĩa nĩ njũĩ kũrĩa ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene, na ũtũire ũgwatĩire rĩtwa rĩakwa. Na nĩ ndĩrenda kwĩra acirika aya onokorwo pastor nĩ Shaitani, Ngai nĩ oĩ. Ũmũthĩ Baruthi njĩtĩkĩria njarie tondũ nĩ twagĩrĩra kĩo kĩngĩ. Ona angĩkorwo mũhunjia nĩ Shaitani, ona angĩkorwo kanitha kwanyu kũu nĩkuo ngoma ikaraga, wagĩrĩire kũrũmia wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa woĩ kĩambĩrĩria. Ũtanamba gũcenjio meciria no ũtanamba kũmenana na Ngai. Ũyũ Ngai nĩ amwĩrire nĩ njũĩ na akĩmwĩra nĩ njũĩ ũtũire o kũu gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene, na ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa. Nĩ igana makanire icunjĩ cia 10 Baruthi, nĩ igana makanire Kesha, nĩ igana makanire ũtungata, nĩ igana makanire gũtungatĩra Jehova tondũ marĩ makũtũngana na gĩtĩ gĩa Shaitani. Biblia ĩrauga ũyũ kanitha wa Kristo na nĩ ũndũ ndũkana gũtungatĩra Ngai nĩ ũndũ wa mũhunjia wanyu, ũcio nĩ mũhoi wa muoyo tawe, mũtiganĩte na gĩthii ĩgĩtagwo gĩthii na kora. Bwana apokee sifa sana. Amen. By the way, that is it. Angĩkorwo nĩ etukania gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũtiganĩte nake. Angĩkorwo nĩ etukania na thĩ, angĩkorwo nĩ akinya handũ auga ũyũ mũtũrĩre ndwenda ma pressure, no ũtarenda ma pressure nĩ oĩ kũrĩa maramũkĩra. Mwathani Ngai agocwo. Baruthi ndirĩ na ũru na rwĩmbo rũu. Ona rũu rũngĩ mwainire ithambio rũkĩinwo nginya ciato kanitha-inĩ ũhiki ũkĩnyitithani, na Ngai akirĩte o ũguo akirĩte o ũguo na ndararia. No Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ kũu gĩtĩ gĩtĩ gĩaku kũu ũrĩ makuo ũtũire mũndũ wa Ngai, makuo mathagĩria Jehova, kũu watũraga ũtungataga, kũu watũraga mathagia Jehova na ruo, kũu watũraga Ngai nĩ arĩkirie gũgũtaũrĩra na akĩmenya niĩ kũu ũtũraga nĩkuo gĩtĩ kĩa Shaitani kĩa ũnene gĩkoragwo. No Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe njũĩ
ni utoire we gwatire ritwa riakwa na nduigana gukana witikio wakwa ona matuko-ini maria ma Antipa muira wakwa mundu wakwa mwihokeku uria woragirwo ona kone kworagirwo ndwatigire kiugo kia Ngai. Last 1 month wakati Kenyatta mochari imesema watu waende watu wao wazike. Aki my mama alisema ati Mungu wa my dad amekataa. Jesus. Yabo ngamenya mwana ucio ni muninu mwaka na. Mochari. Ona wakati ile mwaka na nuthu. Na Mungu baba yao alikataa. Unajua kulitangazwa. Kuratangazwa kwa leo maguthikwo by the way watazikwa. Maguthikwo ni thirikari na gutie mundu ukoria thirikari kiuria. Yeah. Rose Duge. Uciana ici ni tando ya wigwa to ngimagirwo matore kwa nyumu ci maikarage na kuu na aciari aku. Na Rose Duge ni mucirika witu ndagaga. Ndagaga. Ni hokorerwo atiriri onoko gite gia Satan kia unene gigwaku muciiri. Nduri watiga ritwa riakwa na nduri waregana na witikio. Ni igana mari na witikio thiini wa Ngai. Ni igana mari na witikio thiini wa Kristo. Gutanoka auje metukanie andu othe metukanie andu marume Ngai andu marume kigongona kia Ngai andu marume makanitha andu marume maguta ma Ngai auje marume ashirika yani kwahanire bara ya Shaitani. Unaona bara ya Shaitani irekereirio Ngai akarigwo ashirika amatia me Shaitani irekereirie bara bati Ngai agikira no Biblia yugatiri uyu uri ni egwateire ritwa ria Jehova na ndaigana gutigana gukana witikio ari nagu ni ashirika igana makanite witikio ria mari nagu ange wa ujagiri magakwira atiriri ni nginyete ni hinya wa mahoya no ru maruga nyumba cia mahoya ni cia ngoma haya nginyete ni kesha icio ni cia ngoma hau nginyete ni kwirutira na gicunje gia 10 na kwihotha kwi Ngai but gwakinyire handu mundu wa Ngai ugitiganiria witiki kanitha wa Kristo Ngai ni oi gitikia ngoma kiria kinene gikaraniti nawe ni utuiyo remetie witiki uri wari naguo kiambiririe witiki uri wari nagira Jehova weteki uria weciragia Ngai mbere ya maundu mothe weteki uria wauga Ngai o thingu wa Ibrahimu thithe witu thikiriria wigite giaku kionene ngutura ngumathagia ngutura ngutungatagira ero matugatiriri ndauga no ni joni waturehera rurungi ira wati ngutura ajambagia ngoma nginya riria ngakua jiolito ni Roho Mutheru ngionanagia matwiro maria gatwirwo hamwe na ria mamumaga thutha niguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka uthingu. Ngai ni oi ni watiganirie witikio mundu wa Ngai tondu gwatima ne kurekia ritwa ria Jehova ati tondu ne kwerwo ati tondu ahunjie weke ngwire ahunjie maciare tokira ngovu o ta baba wanyu o ta your brother uri nyua kamunywesa joni mwena ihoru mukiwa he brother ngiranyua kamunyweso mbona apokea sifa sana na ndo ndakora mundu wa Ngai no atigire witikio no atigirwo ni muthuri no atigire witikio no atigirwo ni mutumia. Do you still hold your faith? Urari ni wabanga kuhikania akuhurira thimu akwira it is over between me and you tondu akuona na ex mukigeithania rwageithania ex ukaigwa mutumia akwa kwira twarikania muthi na tutigacokano. Do you still hold your faith? Do you still thine Ngai nioi nogo niguo Ngai arakwira mundu wa Ngai kanitha wa Kenya kanitha wa Kristo we urathikiriria no urajindorera mutungatiri muini muhunjia mundu wothe kiria Ngai arone kanitha wake na Ngai aroria kiuria kimwe tu. Do you still hold your faith in God? Jesu ariria kiugo thiini wa haria twathomire na Mathayo 24 Jesu ogira atiriri hindi o ngacoka guku uthiri ni ngakora tu unyitiriire witiki gukira ndo haha moi kibatidio njira ya kibatidio niyo yama no ru mauga mai maria mangithakara mo ni mabavu makira magikombe ni macawa ni ndingibatidio kuri andu mari ehoke kuna icunje cia 10 na gutungatira Ngai tondu muhunjio mwe ni ari ambia taru uyu urari mbeca ciene ni auma ni arekerio na bodi ya 100 aya 100
na gwatuika atiriri Nyanyitirwo. naguo ndarigwo aranyite ni arekererio na ngirigana urona ni breaking news arekererio na ngirigana na ndakanyitwo na ndagathinio na ndakaririo ni mundu na ndakorio kiuria kiothe nginya hindi ria ringi agaca muno igoti-ini. Bwana asifiwe sana. Okay. Ni utuirie urumitie witikio waku mundu wa Ngai. Muhunjia no agaruruke, kanitha no ucenjie. No uria wetikitie kanitha ucio haria warugama, uria wathambagia kigongona kiu, do you still thambia kigongona kiu? Tondu ti kigongona kia hiena muhunjia wekate? Ke muhunjia ni kigongona kia muratina kana ni muhunjia? Muhunjia. Ni kigongona kia nyua bangi kana ni muthuri wa matangatho ma kanitha? Watia gutungatira Ngai tondu mutangathi wa matangatho ma kanitha ni agucagia bangi. Ndau Biblia yuga atiriri kuo koragwo ri ni kuo shaitani gite gake kione no kiria Ngai arauga ni atiriri aroria kiuria kimwe tu akauga atiriri no gwatiirie ritwa riake na nduigana gukana witikio wake ona matuko maria mari mantipa oragwo ona kworagirwo mundu kigongona ire kiu. How many people ni anduigana faruthi marumitie witikio wa Ngai ni igana manyitiriire ritwa ria Jehova ona kwa kinya. Tondu Biblia yuga ni kuri kanitha wa shaitani thiini wa kanitha wa Ngai no ndukareke kanitha wa shaitani mothokie witikio wako. Ndukareke kanitha ucio wa shaitani eria reke monane na Ngai wake. Mundu wa Ngai ere boto ina tene tukauga atiriri mukurathi moni loe kuga muloe ugi nigetha roho manyu maikarage meiguite hitho ya Ngai eleo matungata magacire bara ya thi kinye muthia tuinuke tukauluke nitukiuge haleluya tondu atheru othe nitumenyete kuria tumite na turorete Ngai nowe otoire muoyo ndungata ici mumenyage utungata uyu mwatungata mungikaga kugaruruka Ngai ni akamurathima. Mundu wa Ngai mandukana tiga gutungatira Ngai rumia witikio no unyitite witikio ria wari naguo kiambiriria witikio ria wari naguo witikio ria wathagia Ngai ati kanitha ucio ni gwa gutwarithia nja wa bururi. He mundu ini riri araigire utungata uyu ti wa tuhu no tukarehwo ti herithia utungata uyu ti wa tuhu no tukarehwo ti herithia. Utungata uyu ti wa tuhu utungata uyu ti wa tuhu mundu wa Ngai ona komehia atia Ngai aroria ni gutigarite andu atano athingu makuoneka kuna nworire kanitha baruthi kigongona ni githahire wiku na ni wagiria guthira ithanirira githere muini aroria 10 meha no aria maroria no nogo maroria no sakra ringi ndungata yake muini aroria atiri rego no kuoneka andu 10 ndari kono kuoneka 10 hokete no riu ri aria aroria no bakoria aria aroria ri bakamuria na maroria kagutangigia yani andu othe me in dilemma me kundu gutukaniru muhunjia kana muini aroria gukuoneka andu 10 na andu acio 10 maroria atiri no kuoneke omwe hani undakwira mundu wa Ngai tiye kuga ati kanitha ni komire ni priest mu yomirie umako no ngirokire thinacara hoe maruka methahitie thakame agaturume matheri ukumite ukire we mucerere umako ndogai kamunare kukiumia kiu eno wagiria gutwira kuri urari tondu woka we mucerere handu ukembere uthaithanire kigongona. Heru Jeremia ugite thini wa Jeremia 15 augite atiriri nari korwo mutwe wakwa ihura mai na mo maithori matuika githima ndiragene tondu wa mwari wa Sayuni tukona muthenya. Aracoka kauria chapter 15 akoria atiriri akauga atiriri makwa atumia aria mariraga na kigi marire ni tondu wa Israeli na mafundithia airetu ao riu me atumia aria mangefundithia airetu kurira na aria meho ni kumonia kanitha ni kwa ngoma ahunjia ni miito mitheri ni ngurunga cia tunyani kigongona kiu ni utharia na Ngai aroria thini wa Ezekiel chapter 23 from verse that aroria no nyoni omwe muthingu
umwe tu honokie bururi ti kanitha umwe honokie bururi no gukiaga ona umwe ngai akerekeria mang'urika make na ni undu akwira mundu wa ngai ona korwo giti gia shaitani gikoo kanitha kwanyu ona korwo gikoo kwanyu muci ni ugwika undu uyu umwe tu ugwatire ritwa ria Jehova na ndoigana gukana tatuthomera ukienda wiguore harauga au mwari wa 13 agiriraga muthenya no go Jeremia oririe haya tuthii cigana cigana tuthii twambĩrĩria 13 tuthomere nginya mweri wa 15 na tuthomete 13 haya githie mweri wa 14 no riri ndina maundu matari maingi ngugucukira atiriri uri na undu kuu uri na andu kuu marumitie urutani wa Balamu wena andu kuu marumitie horo no menya urutani wa Balamu ni uriku uma ndinge ndahunjagia kinguhurwo bara itari ndatungania andu online no nyende uthii thiini wa Numbers umenye urutani wa Balamu na waritio haha kuguririo producer ndero ndineta ndina homa ani ndi homa arore mic nyajira ukwikirika bali yo iyo ngoma ciuke gucwira kero bizidi na homa loga mikara bali na rina rekeraro kabaru thia tucokere mwari wa 14 watuthomera mwari wake wa 14 no riri ndina maundu matari maingi ngugucukira ndina maundu ngugucukira atiri uri na andu kuu marumitie urutani wa Balamu wena andu kuu kanitha-ini marumitie urutani wa Balamu uria warutire Baraki kuhenereria andu a Israeli mehie na undu wa kuria irio iruteirwo mihianano ona mahoro uria wahuthirirwo ni Baraki no nya Baraki ekire atia etire Balamu nigetha arigicia ciana cia Israeli itige kurongoria Jehova itige kurutira gutungatira Jehova itige kumathia Jehova niguo mwirire undu ngugucukira ni njui nduri watiga ritwa riakwa na nduri watiga witikio no nyitiriire witikio no ye undu ngugucukira ni witikitie roho wa Balamu uria ahenereirio ni Barak ahenereria mbere ya Israeli matige kurongoria Jehova matige kumathia Ngai matige kumathia Mũrungu wa Israeli matige gutungatira Ngai uria matungatagira munyu wari bwana ugira atiriri aini arauga atiriri kae muto Ngai witu kae muto uria tarie nyimbo cia Ngai witu ni igongona riri muoyo twahota atia kumuinila twi ngombo aria unyitete matenda mamera gogu makihingisha Ngai akwira ndioi kuri andu bakuhingisha andu njira amwe oha ni kuri roho wa Baraki na Balamu matume murongorie Ngai ngene magongona mangi murakarie Jehova na tathoma muhari wa kenda joka thutha soka riri tuma muhari wa ke tuma 14 hekiwa ngoda ututhomere hau mwari wa 15 sorry ona ninge no uri na andu marumitie urutani wa andu aria metagwo Anikolai ni undu ucio Nikolai metikitie atiriri gutiagiriire kurutwo icunji cia 10 matiagiriire guthia kanitha-ini matiagiriire kurongoragia Jehova na to nginya tuthie makanitha no tuhoere nikio na hai iguru herwo ki mahoyaga Ngai ingi kuguo ri roho wa Nikolai na aritio haha no kario haha iguru ukario thiini wa ibuku ria chapter 1 verse 1 ile tuthomire haria oro ando Nikolai mwari chapter 2 mwari wa 3 irauga atia no we na undu mwega atiriri ni uthuire ciiko cia andu aria metagwo Nikolai iria nie thuire onani niguo Ngai augire undu ngukwira ono ni uthuire ciiko cia andu acio na so aya ni andu aria mahingicaga andu a Ngai na no twakinyire tukiuga andu nginya muhunjia aunjia makinina kesha na makinina ranchawa to nginya tuthomera ranchawa to nginya tukorwo na mikesha to nginya tukage sande tukorwo na ibada ithatu tutunganaga ithaia tukarikia thaa thita kana ti ete andu a Ngai ni undu mawira na ni muhunjia era cirika ugu murona ate andu a Ngai hau na athuri a kanitha ro makamera ya to nimendaga guthie na kamungetho
So makĩtĩkĩria roho wa Balaam magĩcoka magĩtĩkĩria ũhoro wa Nikolai. Yes, ekauga muhari wa 16. Nĩ ũndũ ũcio kĩrire, nĩ ũndũ ũcio kĩrire, waga gwĩka ũguo nĩ ngũka kũrĩ we ica ikuhĩ, ũrane nao na rũhiũ rũrũ rũrĩ kanua gakwa. Ũrĩa ũrĩ gũtũ-rĩ nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makanitha. Ũrĩa ũgatorania rĩ nĩngamũhe mana mamwe marĩa mahithe. Ona ningĩ nĩngamũhe ihiga rĩerũ rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩerũ, na gũtarĩ ũngĩ ũrĩ ũĩ o tiga ũcio ũkamũkĩra ihiga rĩu. Hallelujah. You'll be given a new name. Rĩtwa rĩrũ kuma kanua-inĩ ka Jehova. Mũini wathire mũini ũcio ndiĩ ainaga ũrĩa uga atĩrĩrĩ, nĩngakena ndamenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo rĩagwetwo nĩ kanua ka mũnyũmbi. Warũhũraga twĩ Kĩgoco FM kwanja tũngĩahunjirie ũhoro wa matu-inĩ, no nginya ũngĩarĩkĩrĩirie naguo tũkĩrĩkĩrĩria tũkiuma ũguo tũkiuma nja, ũrĩa ũngĩakĩingĩra nĩguo wekĩraga atĩ nĩngakena ndamenya rĩtwa rĩakwa rĩho na rĩagwetwo nĩ kanua gake ka mũnyũmbi. Rĩu rĩ aya rĩ nĩgetha Ngai akamatoranĩria. Do you still hold your faith? Tarudi tuthomere ya mwisho muhari wa 18. Kũrĩ mũraika wa kanitha wa Thuatira wandĩkĩre atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciugo cia mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ na maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, magũrũ make matariĩ ta gĩcango kĩrĩa gĩkumuthe gĩgathera. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku na ngamenya wendani waku na wĩtĩkio waku na ũtungata waku na ũkirĩrĩria waku, ona ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia kũrigĩrĩria nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. No rĩrĩ ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũkĩrĩrĩirie mũndũ wa John ũcio wĩtagwo Jezebeli, ũcio wĩtuaga mũnabii, nĩ ũndũ wa ũrutani wake nĩ ahĩtithagia ndungata ciakwa ihũrage ũmaraya na iriage irio iria irutĩirwo mĩhianano. Nĩ ndĩmũhete ihinda rĩa kwĩrira ũmaraya ũcio wake, no nĩ aregete. Nĩ ũndũ ũcio ngũmũikia gĩtanda-inĩ kĩa mĩnyamaro, na andũme arĩa matharagia nake manyamare mũno, tigao meririre matigane na mĩthiĩre yake. Nĩngũraga ciana ciake, namo makanitha mothe nĩ makamenya atĩ nĩ niĩ thuthuragia ngoro na meciria, na nĩngarĩha o mũndũ wanyu kũringana na ciĩko ciake. Tũrekĩrie kiugo kĩu gĩothe. Na rĩu inyuĩ arĩa mũrĩ kũu Thuatira, o inyuĩ mũtarũmĩtie ũrutani wake na mũtarĩ mũramenya maũndũ marĩa marikĩru ma hitho cia Shaitani, ta ũguo andũ acio moigaga, inyuĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, no ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũmũigĩrĩra. Ikaragai mũrũmĩtie o maũndũ marĩa mũrĩ namo o nginya rĩrĩa ngoka. Nake ũrĩa ũgatorania na ahingagie wendi wakwa nginya mũthia-rĩ, nĩngamũhe wathani athage ndũrĩrĩ. Nake nĩ agaciathaga na rũthanju rwa kĩgera, agacimemenda o ta ũrĩa nyũngũ ya rĩũmba ĩmemendagwo, o ta ũrĩa niĩ hetwo wathani umĩte kũrĩ Baba. Na ningĩ nĩngamũhe njata ĩrĩa ya rũcinĩ, ũrĩa ũrĩ gũtũ-rĩ nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makanitha. Rani waria kiugo kĩu ndaigua kũmakanda maĩ maihũra nda, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũkoretwo naguo andũ a Ngai. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, aya kĩrĩa mekire nĩ metĩkĩrie roho wa Jezebeli. Metĩkĩrie roho wa Jezebeli. Roho wa Jezebeli okire kũratha, na nĩho ndĩera andũ othe ti ũrathi wothe, na ndiĩ na ndikorwo thĩna na hunjio na anabii ona gwitũ twĩna kanitha-inĩ. No nĩgetha tũheo the spiritual authority, na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai, nĩgetha ũheo spiritual authority ũhotage kwarĩria maroho magakũigua. Na Biblia yuga atĩrĩ, thĩna wa haha Ngai witũ arauga nĩ ageka atĩa, nĩ akoraga ciana citũ na arĩa angĩ matware itanda-inĩ na mĩrimũ, orage ciana, atware andũ itanda-inĩ na mĩrimũ, na mang'ũrĩka make na maũndũ maya mothe arehere andũ ake. Na mũndũ wa Ngai tũngĩhota kũrekia kiugo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Ndinaigana
mangimenya kanitha wa Kristo uria wendaga. Muthenya mwe ndakire ndauga kaba gutangire social media no ndacoka ndera Ngai nene ngire tondu wa social media. Andu ingine mamenyire Ngai wa ma thiini wa social media na ingine mateire Ngai wa ma thiini wa ki wa social media. Mahare maunjirio he muthini murata witu nawe tumwiraga ikare serious auga o haria kiri atia aho takeire no ki haria ngoro yakwa anyita hau ngoro-inĩ yaku hau wagwagira hau ngoro hau Ngai endaga urugame hau nĩho ndendaga urugame no kĩrĩa gĩokire nĩ watigire wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria ũrĩa wendete Ngai nĩguo na wamenire Ngai nĩ tondũ wa andũ wamenire Ngai rũmbũrũ-inĩ tũme Julia Rusi uga atĩrĩrĩ auga atĩrĩrĩ ukadirikana Mwathani muthenya ũcio mũnene nawe nduma rĩrĩa ndũrĩrĩ ikagomana o mũndũ atulie ilu rĩake akũgathĩrĩrie Mwathi ndagũthaitha ukadirikana Mwathani. Hane harĩa hagũkinya wĩre Ngai Mwathani ndagũthaitha ta kanitha waku na hati ha mũndũ na hati ha andũ bũrũri ndigagũkira ngũrie ũrenda atĩ tũtungatĩre Ngai ũyũ rĩu ũrona atĩ rĩtana nĩ rĩaku wĩ wika na nĩkĩo Ngai atuanĩra matuĩre tofauti twatigia matatũ twahutia mana twatigia matatũ na korwo nĩ twahutia macio matatũ kwĩ mũndũ harĩa Biblia yauga kaba hiũhe kana ũhore ĩno mwari wa 14 no tũtigũthoma ũmũthĩ kaba hiũhe kana ũhore na nĩkĩo na thaa ici bũrũri ingĩaria waganu nĩ ndatuĩka cerebu ingĩhũranĩra wĩra wa Ngai ndagĩka ĩno nĩ ndatuĩka cerebu. Ndũngĩre Facebook thaa icio rũma naona ũgĩtĩrendi ũmũthĩ ingĩtũrendi ta Kanyarĩ bana apokea sifa sana bana apokea sifa sana haha ingĩrumana kana njerie ũru kana binge kana njuge apana andũ rĩu to nginya gwĩkwo ũhiki nĩ Biblia yugĩte andũ meke andũ makwenda nĩ mani ha Biblia yugĩte meke ũhiki no tũkĩnyitithania ũhiki tugaga nĩ tondũ wa hinya ũrĩa hetwo nĩ thirikari ya Kenya na ministry. I officiate this marriage na ya nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai ndagũtigana ciugo ici wete mũcemanio weũrie kana wĩ wa kanitha wa Kristo kana wa kanitha wa kĩ wa Saitani tũtierwo kanitha ũcio nginya kanitha ũmwe twatarĩrio wega ciugo ici ciothe irauga nĩ kũrĩ kanitha wa Kristo na thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Kristo rĩ kũrĩ andũ tũronania Kristo no nĩ kanitha wa Saitani nĩ thinagogi ya mbere ya mwĩta thinagogi ya Saitani ya kerĩ ũguo nĩ kũndũ kĩnene gĩa Saitani kĩrĩ na warĩ mũndũ wa Ngai nĩ itua rĩaku nĩgetha Ngai witũ agũteithie nĩgetha Ngai witũ akũhotanĩre mũndũ wa Ngai ngũtige na kĩũria gĩkĩ wĩ wa kanitha ũrĩkũ tondũ ũcio nĩguo kanitha Ngai arenda nĩ watigire wĩtĩkio wa Ngai nĩ watigire gwĩka ũrĩa wekaga tene nĩ watigire kũmathia Ngai ũrĩa wamũmathagia ũrĩa wathiaga kanitha rũcinĩ ũrĩa werutagĩra he Ngai ũrĩa werutagĩra indo-inĩ ciaku Kornelio ndarĩ mũhonoku no Ngai amwĩrire thĩinĩ wa heani waku na kũrutana gwaku kũheana gwaku na ũtugani waku na sadaka ciaku nĩcio itũmĩte ũkinyĩrwo nĩ Ngai igũrũ. Kanitha wa Ngai ũraingĩra nduma-inĩ tũgĩthiĩ kũhoera kanitha wa Kristo na no ngũthaithe mũndũ wa Ngai Ngai mũthenya wa ũmũthĩ agũgũtua kanitha ũcio wa Efeso ũrĩa wothe nĩ njũrũkĩrĩirie gwaku na mathĩna maku no ndũngĩgũcukĩra nĩ watigire wendo wa kĩambĩrĩrio. Kanitha wa Thiatire nĩ twerwo kanitha wa Simurina ũrerwo ũtuĩke mwĩhokeku nginya gũkua ona waikio njera ona wagera moritũ-inĩ marĩkũ ndiũ nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera na ndiũ nĩ ruo rũrĩkũ ũragerera no Ngai arogũikaria Ngai witũ arokũgitĩra Ngai witũ arokũmenyerera Ngai witũ arogũikaragia hota gũkũũrana roho wa Jezebel hota gũkũũrana roho wa Balaam na Barak hota gũkũũrana roho wa Saitani na rĩrĩa ngoma igĩte gĩtĩ gĩake kĩonene rũgamia wĩtĩkio waku na rũmie wĩtĩkio ũrĩa Ngai agwĩtĩte naguo reke tũhoe nake Ngai witũ agwĩke maũndũ motugi na matha.
gaturume kao thingu nĩ twagũtiga nĩ twanyitĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha gatũrũme kao thingu andũ aku na Biblia ĩgatwĩra thĩinĩ wa Hosea andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo Jehova tũrorire tũtekũmenya Mwathani ũratweherera no nĩ tuoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ shalamayata maganda rababoze Sherebena mayata maganda rababoze Sherebena mayata maganda rababoze nĩ watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ angĩ nĩ twatigire wendo wa kĩambĩrĩria nĩ twatigire gũgũtungatĩra ũrĩa twagũtungatagĩra nĩ twatigire gũkũmathia arĩa angĩ twagereire moritũ-inĩ arĩa angĩ gĩtĩ kĩa ngoma gĩkĩigua kũrĩa tũikaraga angĩ tũkĩrumwo Jehova na arĩa angĩ tũkĩigĩrwo igenya ona twetekĩte Mwathani hoi no renda tũtuĩke hokeku nginya gũkua rũgamia kanitha waku na nĩkĩo na twathaithana gũtirĩ ũndũ maracenjia nĩkĩo na twanyitana moko gũtirĩ ũndũ ũragarũrũka nĩkĩo na twagwĩta Jehova tondũ kĩgongona gĩaku Mwathani nĩkĩagiria kĩnyitĩrĩri Jehova nĩ ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu igwatha Mwathani igwatha mũthĩnjĩri ũrĩ tha igwatha gatũrũme ka ũthingu igwatha mũthamaki wa riri ũrauga kũngĩoneka 5 kana 10 no Ezekieli ũkĩbangũra maũndũ mothe ũkiuga kũngĩoneka ũmwe mũthingu ũkũrũgama kanya-inĩ nĩ ũkũrũgamia mang'ũrĩka maku nĩ ũkũrũgamia marakara maku Jehova andũ aku mataũkĩte na makahunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtarĩ makambia kũbundithania maũndũ matarĩ kiugo-inĩ gĩaku magate andũ a njĩra-inĩ ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha Mwathani tũiguĩre tha gatũrũme ka ũthingu tũiguĩre tha mũthamaki wa riri oh my God tũiguĩre tha tũratongorithia kanitha waku na hira sesi Mwathani tũtithomaga kiugo gĩaku twaragia matũhũhũ Mwathani no mũini wa rwĩmbo ũrĩa wamũheire wĩtwo Wainaina wa Kĩandege akiuga nĩ rĩathani na nĩ rĩathani kohoro kanini haha na karĩa kangĩ kanini harĩa Mwathani ukiuga nĩ gũgoka morutani andũ marongoragia andũ arĩa makuire tene andũ mateo njĩra-inĩ ya muoyo andũ mahĩngĩcwo mahunjĩrio ũrĩa mendaga na matarĩrio njĩra iria makwenda gũikara nacio iria irasapoti ũrĩa mendaga iria irasapoti ũrĩa mendaga gũikara no ndagũthaitha tondũ ndũrĩ wetaga gwĩtigĩria matigari mũini wa rwĩmbo wĩtagwo Charles Kĩng'ori arauga Mwathani ndagũthaitha ndũ ũmwe wa matigari maku ndũ tũtua ũmwe wa matigari maku wĩrũgamĩrie matigari Jehova wĩrũgamĩrie matigari Mwathani wĩrũgamĩrie matigari igatũrũme ka ũthingu ndagũthaitha ndagũkaĩra thĩinĩ wa Amerika nĩ ũgwĩtigĩria matigari thĩinĩ wa Europe nĩ ũgwĩtigĩria matigari thĩinĩ wa Asia nĩ ũgwĩtigĩria matigari thĩinĩ wa Afrika nĩ ũgwĩtigĩria matigari ona makanitha-inĩ maitũ Jehova nĩ ũgwĩtigĩria arĩa matagagũtirika arĩa matakarũmĩrĩra wĩtĩkio ũtarĩ na njĩra no makũrũmbũiye nĩgetha magwĩta ũkarũgamia mbara ũkarũgamia ũru waku ũkarũgamia kĩrumi gĩaku no ũkarũgamia mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igwatha gatũrũme ka ũthingu nĩ twerekereria na kũrĩ we tũmũtue ũmwe wa matigari maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho amen and amen and amen and amen. Well, thank you so much. Thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kiugo kĩu tũrĩkia kũigua na mwe kiugo nĩ gĩtemaga na gĩtheca mũndũ ũkaigua wĩna kĩbarũa kĩnene mũno gĩa gũkorwo ũgĩka kĩbarũa kĩritũ na nĩ gĩaku wĩ wike nĩguo handũ tũrathiĩ tũrĩ erĩ nĩ mũndũ wĩ wike wĩhokeku ũcio no waku wĩ wike tũgĩetha andũ acio 10 amba wĩone ethaga 9 Sure, hallelujah. Yes, Thank you. wagore tha 10 o tore marethwo tondũ nĩ amarethwo nawe nginya wewe mũtukanĩre wĩ kũu gatagatĩ-inĩ nginya ndwamenya nĩ aigana cio 10 marethwo. That is it.
Nikugo thank you muno makeria. Thank you kina Kathy Kate, kina Rose Dunga, thank you. Duta Mama Silva washakena kina Lizgwa Gedeji ashio the narebia the maraturumeda zakao Gedeji, thank you. Madakafura Theginda Kona Kathy Kate, Shiromaina, Regina David Gogelusi, Elizabeth Washira, Patience Boro, asanteni sana Ruth Kamau, Maria Zed, kina Cecilia Moshai, thank you Tere Nyakanyaka, Mudogoto John Mogai Kamau, Celine Meano, Ruth Kamau, Merepi Dongo, Mudogo ito Grace Modo, hena Angeli, hena Beth Kariuki, Mudogo ito Tere Shiro, thank you Shiromaina, Mary Wamboi, Sophie Ngige, na aria giothe maraturumirira gaito marathima muno muri ingi muno ndigiothe kumugweta inyuothe na muri akirathimo muno kina Gladys Maina, kina Mamoyo, Yodit nimekuona na aria giothe mararumirira kiugo guka fly Faria, thank you so much, asanteni sana ni undu wa kwamukira kiugo kiuna njira nene. Namba ya Pastor Ngaro ya house kiriri ne yaku kuri we utumaga offering iyo niyo namba iria ugukorwo kihuthira na gaito kurathima muno makiria na noyo still ungimunyita nayo nigetha at least uhote gukorwo ukianaria nake. Kugo ni 0710 18200 0710 18200 na koguo kuria shirika aria mathomaga online we it's okay kutuma offering thini wa nabeo ni undu wa kigo kitwari kia uko tukiheana haria kebiriri ni tukugwetete horo wa video keho gutumiro no one of our shabix ka muthuri we ha Githurai na dikana producer ga video kau gesawa maybe no tukerorere toginya wikire thauti no wikire video tukeragia ni muthuri we hana Githurai ucio gwetha miaka 75 among all other videos tutumeirwo ucio no wahutia muno turi na miaka 75 na nyumba yake yuire mai riu dioi yule tugwika ni we uria ucio ngira hala screen ni kumwona no no riu uria gukihana hala Githurai ya 45 na ne kire ndo na kana ndo nyenjaga ni njorori ni ciothe riu na cio na maundu angĩ maritu no ndamenya ino ni kesi imwe gatagate ga kesi nyingi muno na tukunginya mugondoro nginya ki gaini ya gukiigwa tha na mundu ngenda muthusha komborerwo kamukondoro kana ngurerwo kamukondoro tukuheana na mbere ya ito ya hali ya reception ungigwa muthuri ucio ni ukwenda agurerwo kamukondoro na mbe athamio ino ikabambite athamio bureke yaki na ngethamio mweri umwe kana iri etherwo kanyumba etherwo kamukondoro kangi na handu angike to muthuri ni mega 75 actually no ni ta mundu munene mundu mukuru ageba guthamirio handu angihota kwamba tajira muthuri uria kwanja akore na arthritis tajira maguru me mai-ini producer tukire na mbere ya studio na ndio na tena thina wa kuguru ndona he kuguru kwi haria ndona kuguru kwi hau ndona kwa black pio he kuguru no mai-ini speak mai-ini ko tohota kuona handu angiamba guthamirio kwa ihinda oro inini kiondo iki kinyihanyiheri gwiciria ni hagwa kia hega kugutukiria namba ya 0718 4433 yo ni namba ito ya reception tuhuthagire yo muno hindi yo teithio nigetha ndu akindu gitagwo accountability uko heka nyamu ungienda gututeithiriria kunyitirira muthuri uria nako namba yo producer ne gwikirira house screen ni nigetha tugathi kumungetia hiyo no kono muthenya wa rucio na ngailia ko murathima mugiko gwo to wega kuona mundu to uyu akigerera kiuru ta kiu among other cases ndakwira muthenya wa Friday handu tukahiuka haria Njiro he mutumia werutire space yake na mabati maria namo twithe
kingi na ki twambe twakire andu hau mone ha guikara guthamira handu kana gwake ni gufurandite na no ende guthamira hau kwa ihinda nigakongithi kure muthenya wa Friday amongst so many other cases iria ndumirwo imwe cio cia mai mahiu kwi mundu ngende kuheana mutu wake kwi mundu ngende gwika atia ithu tundu ndacio no twamukimaiga hau ri no gubatara kanyamu gakure na gakunywa na ninjwe hihi tungikona mahinda tukaingia live muthenya wa Friday na Ngai etuteithie tukione uria gugwithie but kwa kanyamu gikona nako na no ende muthuri uyu agathie atwarirwo kamutu kana no ugeni ukumurihira nyumba mieri iri tugwetha kanyumba no kone ka ngiri 5 kana 6 tumuthamire tumugurire kamukondoro na kamwe na kindu gigwitwo gitanda at least akorwe handu hatahana uguo ni wega muno makiria sure koguo no akiona nyumba yake uria kihana angiamba guthamio hau gwiciria no akohehega ningi no igwe ngoro yake ina thayo ni tuwi kwina kesi nyingi muno na koguo haria we mwiroreri uri hotaga kunyitirira tafadhali Nekai tugerie guteithania ni tondu maundu ni maingi muno maria mari ku andu ni aingi magerera maundu ta maya no haria wona no uhote guteithia ri itikira guteithia it is good na nigetha bururi uyu tunyitanirire mundu na uria ungi tondu umuthu ni uyu hano rucio ni kuongi rucio ni gwaku you never know kana rucio ni ciana ciaku igakwa ikigerea kiuta giki onacio mai mahiu gutire mundu uramenyaga ate mundu no akorwo ni ruto cio toro by the way mundu aratinde arokira wega na mundu ucio hwaini arera Ngai ni thengio tondu kuri matano na hwaini no ni ndawona ate kumenya ate ndakona rucio akimenya atakumenya akoywo ni mai ari toro ate kumenya athikanio na tiri ate kumenya agekora na ko iguru agithii ndu ni muthuri wi hora taragiria TV ni urero wa brother ciake ciokete igiri nicio cia muteithirie we utemetwo guoko na haria Augustio niguire agitariria uratigirwo ni mutumia wake ahotirio gutharakana ahotirio gutharakana no akiwakinyire mutumia wake ri yathi is a very traumatic situation tangata gutaririka muno kesi icio cia mai mahiu ni they are so disturbing sana no Ngai ni muhokeku na tu ni tuwi Ngai witu ni muhokeku ni njui no gwithie na mbere agithondekete maundu macio hem party tu ni kuhoya kugututigire Ngai ni tondu tutituika ni kurakarara karite kanete guthiete na tondu maundu ma marekika nginya bururi witu wi haha hakuhi wa Tanzania na kundu kungi na Tanzania jigwetu gukwite ndu over 150 koguo haria mundu ekuhota kunyitirira ni anyitirire ugenda tucerere muthuri ucio muthenya wa rucio uria turakuona screen ni yaku na utwarire kutukira 0718 4433 na to muthuri ucio ukiona hota gutuma kanyamu kaingaingi tutingiaga andu tungihe mitu tutingiaga andu tunginyitirira na Ngai ni akumurathima no riu ona tourist aria marari kuria matire marahota ku rescue kuria Narok they are 14 no 61 mahotete kuhonokio no operation no irathi na mbere niguo Ngai ni mwehokeku na koguo thank you muno makiria thank you Virginia Kemani no atuma ciringi 1,000 God bless you so much kiria wina kio tuma kio na Ngai ni akumurathima mugika uguo 0718 443333 hemuda atuma $300 Lucy thank you muno makiria Lucy no ikia $300 God bless you so much kanyamu karia tu wi nako tutige muthuri ucio tisto mugurira gatanda utige ndo mugurira mukondoro mirengeti no ugure dufe tu ona gathitohu tondu riu ri mai maria ngwire na hindi kinya ugetikira situation nigorire andu magitaha mai handu ngereire na mai ma matirathutukania to ndagerera Garden Estate kumucio mwe ndakorwo na gate ndengehinguka arogire na he studio mwe ndi komegweta mai rumai mokire kogomanira house studio ini iyo nero ekugomonire maingire ku nginya nyumba magithuki indo nyingi muno cia very unfortunate koguo kanyamu kau kuhota guikia itikira tu guikia na Ngai ni gukurathima ngatukangetia muthuri uyu muthenya wa rucio na thank you kurera marigani megwika uria
nimegutuma ngawito murathime muno makiria. May God bless you so much. Kire gikuonekana nikio tukamucerera nakio na koguo we oratwirorera kire giothe kuhota guikia hau kingigetigana tuketherera mutu tunoigwa Friday twikuria njiro he mutumia murata bitu muno uturumagirira na mundu wendete guteithia to neguriko na tomenya ni thuru guteithia aheanite space yake akabato aje kabato gutemereyo naki nigetha andu mone hagu akiru maikare kwa ihinda inini kamuiria mahotete gwicokereria koguo gaito murathime muno makiria na mbere kuthira ndakwa 0718 44 33 kiria ukuona ikia hau na Ngai ni gukurathima an no ikia matano thank you ni twaciamukira na ngatho. God bless you so much. Asante sana na rege megwithie na mbere na gwikaguo tukurikirie tabarire no hau Ngai murathime muno. Thank you muno Agnes no ikia shiringi ngiri. Asante sana ndamiona rathimo muno makiria na beo ya house screen ni okuhuthira Faith no ikia shiringi 300. God bless you so much. Andu aria matari kundu kwarahu matirahota ku understand, matingi understand, they cannot understand. Yeah, they cannot understand. Na kezishi ni nyingi muno thaici. In fact gutire mundu ungiuga ikara handu prime as we speak. Yeah, gutire mundu no mungiuga ikara handu prime. Riu koguo oega ukimangetia haria mundu akuhota ngetia jirani waku kana wega umuhuria thimu no rauga ati no raheania rugano ruga atiriri ahurire neighbor yake thimu arigwo niki ataramuwera aicoka kora thiko yake na gikwa ni umwe wa aria magwirirwo ni itwika. You are calling your neighbor, ni wega please just call your your neighbor umujurie hari yego na njira faruthi ya marauga makinya gitegra makwa ne kuhinga ni maira moka rucio he andu ma rucio Thursday ni gweka delivery na gatinda kanitha-ini kuguo ni ninga mahe mitu na okome na no moka nayo moke matiga hau no gura na tareke kwanza ndimere mundu uyu kai kumbe-ini ri to nginya ukai kumbe-ini tondu nduri ukai kumbe-ini ni tondu no ukirehe mutu woyo ni mundu ungi twani sana ini na no githio muno ni muthuri murata witu muno Mr. Maina ndagitheka muno nagenekia kanyamu haha oiga ciana icio mweke uria muthuri ucio ri angetio ni kirathimo kia Ngai muno makire Mr. Maina ona Naomi ni ikia kindu oiga ngetia i muthuri ucio tugathii kumungetia rucio koguo ni njui producer ni makaroka kwetha shopping muthenya wa rucio kiroko na nigetha tugethie tumungetie kumenya uria gugwikwo karire konekane na nyumba yetho riu uria gwiko ujikirie ga video kau riu kiria gwika ni ngumuhuria ndoima haha nimwerethe kanyumba handu hega tuona kikara githurai kundu kwega ku githurai tuona kino kuikaraga ethe handu hega nigetha muthuri tumuthamirie ku muthenya wa rucio at least ndakae gwicokia nego tondu ndoni ndakegwire mathina mamwe maya marakora andu ri no ukore urakarire Ngai. Imagine na tikwenda no ukore murakarire ndaujagia side ngethera atiriri ndaujagia ora kiretwo spiritual environment ngimera he mundu ahingirwo ne Ngai agikora ni arekereria ciugo negwa na ngomake ya ciugo ile kuma hindi yo ri riu ni wega Ngai atuteithie thiini wa ritwa ria Jesu but andu mo nie ni nyonete muihoro kuma hindi bro yaraurire ri ndi akora nginya muthi bara tukwira gutucenjia ni borithi negwa nginya kuria ngitengera na bara Jesu kana akiona ni ahingo makeria rowe mambia kuingira barabara na by the mundu wothe uragera Joska be warned yeah I don't know na hari roi bypass hari marashoka ni hau thutha kuma na guku na makabira ngario do you know maruma from the four corners maruma na rwai makama na jiro utawara makauma na bypass magatungana ha ndaraca-ini ya rwai makinya ndaraca-ini ya rwai ri ifakti mangigukora hau utehariirie no athio nawe we ni bomu Rosaline, God bless you so much. No atuikire ngiri 5. Asante sana marata itu muno. Felista atuikire 5. God bless you so much. Mary atuikire 300. Asante sana. Na aria ngio the marathi nabe. Nyo ifakti ndero nyumba ni nyonekanu. Koguo indo iria cikugurwo riu ni icio gitagitanda koguo marata cio
nyumba ni nyonekanu no ti ndehe no ni nyonekanu koguo no kuri nereho deposit tungimurihira mieri ta iri uguo ri kana etatu ri etherwo gatanda na kiri ndiramenya wega kuguru kuu gwake to ndikurite horo wakuo producer diga ni uriri horo wakuo kuu gwake ndona kuguru no ningi ni tukumenya ningi twagithie tugakimukora tukamenya ni atia riu Ngai ni akumuteithia koguo kanyambo kari okuona na muthenya wa Friday tucamanie Njiro tondu he space ya hau mutumia urutire space yake na acokoiga ena mabati magiaka riu koguo ithu tugathi gwetha miti twakire mundu ungiigua biu ndari handu angikoma hindi no kuraura noke ahosto hau oguo tugakengetia hau muthenya wa Friday muno mukunjitikiria kesi ici tucihandu o uria iroka ndina kesi nyingi muno makiria no tuguthie tugicihandura go uria iroka no kungikinya na mbeo ndaheana ni namba ito ya reception so it's very accountable koguo ungikinya handu igwe ni urenda ona kugura mutu hura na mbeo ni kuoyo ni madam ureto Jane na ona wamwira ni cia mutu ni aku make sure ciigo cia mutu ni tondu kundu guku guothe twithiaga no nginya twithiaga na kanyamu that's true na to ni njui ni twagire program yo December last year tutie na program yo ni njui ona guku gwitu kuri andu tumathiururukeirie guku gwitu uririkane guku gwitu turigainie na handu hetagwo Soweto na tukiaria uhoro wa andu aria maikaraga life ya hand and mouth andu acio ria korwo matirathie wira koguo mundu ucio muhete mitu ona korwo ni iri umuteithietie muno haria ngitire no na atumia marugamaga ho nigurika hindi mahiri mitu magikena muno na jeshi hau nene acio mehokaga tagu atumia acio mehokaga mundu ungimahe kibarua kiaga makainuka kwaura Chevaro itionekaga that's true koguo thank you muno Penny na murata witu muno na kene tuhe ciringi 5,000 may God bless you so much na aria ngi othe meguthie na mbere na gutuikiria hau Ngai witu murathime muno ni njui by hwaini ni tuko tunete kindu kiega nigetha muthuri ucio twambe tumucenjie hau ari ehere maini ucio ni rika ria my dad mundu 75 years ni marika ma maithe maitu na riu gutikienda makoma gikate hau that's true itanarikia muthenya ira turari kuria mwena wa Eden Estate Konza na producer diekane na video ya Eden Estate Konza ya Konza City haria kinyite uronda gikaigire tu nigetha ndirenda muthikiriria witu kana muroreri witu ahetukwo ni project iyo ni tondu ni matuko turatara gukorwo tukiinekiriria Eden Estate Konza ni matuko turatara gukorwo tukimeinekiriria ni no ti project ta iria ingi ino ti project ungiasio acha bicisho na screen ni yaku ni uria Konza City ihana as we speak tiwe kahana ni wewe riu ndikanirona nyumba yaku ni ihana KICC that is it koguo ni wega mundu akimenya ati maundu macio mothe arona mari kuria thiini wa Konza City na nona barabara ni cia keriu na si waraini already ni ndiko that is it barabara iria uria cia keriu tari airport Goria system giya cia CCTV na kire testo kagirona guthika road ikara yake melukaga ndomenya ka ndionaga kana yatuirwo toci eno ya kiriu anyita no wona water treatment center university na maundu na kiharo kia mubira university wekire hau Christ University we hau next oro wigi thitima naki taru thitima no me thitima no thitima no rona irigaini na mugunda witu ndiru na power station iyo no makinya mugunda ini witu ni uramiona hau akigo kiu ni kiega mugunda witu Gwateire nikio igo kiuga witu ni bakire hakuhe na gwakwa wewe ni magoro magwaku that is it lego gwari ino ni project itagenda ari andu amaturire makoma kihetukwo niyo ni tondu ni project igukorwo iri kiguni hari aingi ao aitu na undu umwe ngumwera ni ati haha ti hari oguraga ukendia acha ono ngihara itu ndungoma nake no waka nyugi no atumio hare wendie akitho ni ame anike kiu we ni muthithu uyu ni uri wetagwo muthithu ndo rutagwo nginya hindi ya kire gaka ni kenya mukare wikagia safe box utangimenya utangienda andu ingi muone ona safe box gaka ni gataito kari ohithaga
hakuhio mienjere nathi tu ni ame Facebook box ile ngigiro ni tiri kana mai aha ti handu ati ungeciria kunyita ati tondu mwana ni ahiuha abana gaka tika tiri kare mundu ya aroni nako mundu bitu gaka bengi ngigutahano wathira this is a prime place rukugwa ende gutwika ati no wagura kindu ta giki we avoid muno kuya garuni ndugekore ati kindu ta giki ni gya kuhetũka ro uguo kana ni gya thie kana ni gya tahwo abana project ino ni guthire rathira in fact tu thiini wa system itagwo countdown turameria tutikomera itigetie buroti cigana no mamenya ni turaingeria countdown na countdown ni kuga ndiriri ihinda o riothe no tukwira ni gweka atia ihinda o riothe no tukwira ni gwathira buroti imwe turendia ciringi milioni 2 that is cash urihe kwa ihinda ria mieri 3 no nginya igire deposit ya 300,000 nayo installment ni 2.1 million waigirire deposit ya 300,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 kungikinya we muigithia witu na wena project ingi na ithwe na ni urariguo makawe project ino kana ni gucoke guikarire ndukamake murabatara kuhuria kana huria Mr Maina tutingirigano ni kwa andu ni kwaria maragia kungikinya ati ndwe na deposit njiganu ringi we na 200,000 na wicua ati by mweri 10 na ringi ni ukorwo rionete ndai gutigithia project ino ni kishwari that's it igigutigithia yes Didi igigutigithio na hanini kogo ugatuika ati nuthu ya deposit urona wiki wengi next week ri gutigithia ni ki project teno kogo mundu no arute deposit ya 200,000 that is it acoke akuone na hau mugunda ni ajaririe ini watu ukora igana riu ringi ona thutha thiku ithano ni ukorwo arionete ito ndo andu amanjira tutugio ni ibarua guku ini by the way no that is it ngai no arike kia mogo yothe niguo le matwira athiriri heke barua ngathie rucio ri ngaikia hwaini tofauti yao na ithuĩ ci barua cia guku na cia kwao ri no ritwa ciao ile kaurito fulani jatandike kia barua rucio ati baro rucio yake barua ndina kio niga wigeria rucio riu koguo ri ngai ni akimendete muno na ni riu waigua gikwira uguo ni kuga atiriri uka inbox wetie mafu na wona wetia mafu ri ni kuona ti kindu kinene gitigarite nikio tureka kindu gitagwo countdown Eden Estate Konza it is not a simple project ona ndingikwira ina goro kuringana haria ri by the way inye mwenyitanete uguo na Konza City that's true tutirari uhoro wa ndagika 2 kana mita cigana ona ainyitanete yakore kanyitana na bara 2 cia thirikari koguo ni handu utagako wina kiha kana maithori ukiingira gwaku muci yes koguo riu kirio gwika mundu witu waya namba eno 0798 008 kana ya muthuri gwitwo Mr Maina 0720203721 0720203721 when you honete na nijue ni uyi kundu prime to ni githiagite kwano inthi nyumba Kilimani ukano inthi nyumba Ruda ukano inthi nyumba Kitisuru na kuria kunge gwe ona no atiriri ndio Dominion ti hega andu makenire ni Dominion muno no ni ndeciragia na riko no mwahutio mutige ngari hau mutwikie maguru hiuke na haha no ko mundu ngendirie wa Dominion ko mundu ngekire ko mundu ngendirie ndesta baida ira no proti beto na gremo na hale okay by the way I need those prots and it is a private port na ni proti thaka mono koguo no ndauga akorwo nĩ mũikũrũkia andũ hau tondũ Dominion nĩguo cina gũthiĩ magũrũ tu ĩgakorwo Dominion ĩtigĩti mita 600 no he thiri ĩmwe ngũmahe niĩ ndĩ mu Dominion na ndĩ mu Eden tondũ ndio hakuhĩ na Konza na Dominion ũringana Dominion yarĩ between 600 meters to 800 meters no rĩu ĩno nayo ĩgakorwo atĩ nĩ njega makĩria tondũ ĩnyitanĩte na Konza City ũguo nĩ iria twathoma cukuru cietagwo best good better best that is it okay nikuguo confuse ni ufatairio ni kanyamo haha ni ngwenda gugora inbox na wagora inbox
at least nĩ njũĩ nĩ tũgũcira maũndũ maingĩ mũno ona no hũrĩre thimũ njũrie ciũria wow ngũgũcokeria ciũria ciothe no ngwĩre kĩrĩa kĩratũma nyende ũgũre handũ hau ta wĩ ningĩ kĩũria kana no ndĩhere deposit tũkaria Wage tũkũri ciũria ciothe ni andũ akũhũra thimũ ngũrĩria ya mĩtambo-inĩ nĩ ũkũndĩra deposit hũrĩra thimũ That's awesome. Rĩguo-rĩ ĩno nĩ ĩmwe ya project itangĩenda mwĩroreri kana mũthikĩrĩria ĩkũre tondũ wona yakũra nĩ njũĩ harĩ mũthenya tondũ ũndũ ũrangenera Konza-rĩ andũ matiramĩũĩ tene nĩ ĩraragio ciayo andũ mehithĩte kĩrĩa kwanja ĩrageria rĩrĩ meheria gate no nyatene matũra matũhithĩte na gĩtĩri hau bara ndũramenya kĩrathi na mbere yes ona nĩ gũthiĩ eheretio rĩu mareheria na marekĩra kĩbaũ kĩnene mũno kĩretwo Konza City arabu rĩu no ũhote kũingĩra arabu nĩ ndĩronire thikũ ici tamaretĩkĩria andũ na nĩ onire barabara ya kũingĩra ũrĩa hana mũthenya ũmwe nĩ ngũmũcaria kũu na chairman no tũmũcaririe mũrore itũra rĩu ũngĩuga atĩrĩrĩ na nĩ tũgũcaria chairman ti ũgũtũcaria haya kũrĩ kũmũtura yakwa wa kũingĩra reke ngwĩre ũyũ nĩ mũnderie chairman akanyona akanda tondũ connection imwe-rĩ ti raithi gũciona nĩ wega mwandĩki wa mohoro-rĩ nĩakoragwo na advantage ya kũhota kũingĩra kũndũ kũingĩ rĩu athia hau he kĩbandĩ na kwa hĩndĩ ya covid gĩa security aruta mamũra-rĩ akarigwo atĩrĩrĩ tibambũririe ariganĩrwo akiuga we nĩwe chairman akĩũria chairman wako hĩndĩ ya ronda agĩthiĩ kũruta kĩbandĩ agĩkora kĩrĩa kĩarĩ gĩa security hĩndĩ ya covid-19 Jeremy, rĩu-rĩ namba ya thimũ nĩ 0798008008 kana 0720203721 uka inbox wĩgwatĩre Eden Estate Konza project very prime project nyitanĩte na Konza International Techno City, an international project na ũndũ ũmwe Konza City matoĩ nĩ atĩ Eden Estate ĩonetwo nĩ international investors. Wow. Aya rĩu tũraria ũhoro ũyũ maingithĩtie kũ Gladys eri mũndũ gwĩtwo Lucy Gabriel na arĩa angĩ othe maigithĩtie gũkũ koguo Konza City monwo nĩ andũ mamerwo andũ aya marona haha me haha nja mahakĩte blue matige kwĩta international kwĩna international tũtingĩenda kũgũithia project ĩyo ĩ nja wao nĩ tondũ project ĩyo nĩ international nayo kuona ĩgũrĩtwo nĩ andũ by the way international people wanyita wow in fact rĩu aya no metirwo rokari international local investors tondũ nĩ a Kenya mathiĩte na kũu nja magathũkũma na matigaraga gũkũ magathũkũma makaigithia wow international local investors investment acio rĩu nĩo meho matikae kũhũthia andũ arĩa menja wao tondũ nĩ andũ magĩthiangĩte na rĩu koguo meciria ma kĩrĩa gĩgũka kũrehwo haha nja nĩ almost meciria marĩa marĩ kĩrĩa kĩrehwo thĩinĩ manyita ũguo namba cia thimũ nĩ 0798008008 kana 0720203721 please aranĩria naniĩ ingĩra inbox yakwa tũcire na mũndũ gwĩtwo Rose Ndunge nĩ ũgũbatara kũgĩa kanyamũ gũkũ nĩ ũgũbatara kũgĩa kanyamũ gũkũ wĩ mũthũkũmi mũno na mbeca ciaku ũtũmagĩra mũcimuri na rĩu mũcimuri rĩ Mushimuri ona watu mandara gutambura Rĩu wewe banga mwana witũ waya gũkoima kũrĩa Saudi ũtheri Nika nĩ baharini kana Saudi kana Qatar umenyerere mũno tu he story tũraĩire hau ya Dika nĩ oni story tũraĩire ya rĩrĩ ya mũtumia fulani bia ciake cia mĩaka ĩrĩ irarĩirwo nĩ brother nĩ mũthuri wa sister yake imagine andona usiduga kiuga ati kula mafoko nilinyang'anywa saba kuri arigana atumete u ona nĩ rĩrĩ nĩko ũrĩa ngũciĩ kũrĩa kwa mũmũra gwakwa ndirahetia nĩ mwana ũcio wa mũmũra my anyway Ngai nĩ mwĩhokeku rĩu koguo ũkĩrore hau mwana witũ nĩgetha wĩigĩre na handũ niĩ ndikwenda mbeca ciaku ũtũme na kũu ciothe na ona mũrũ wa nyũkwa mũtire mwathikare kũrĩa Kenyatta mamu wanyu na baba wanyu maranyitanĩire maroiga
Ngai ndarĩtie. Thirikari arauga nĩ kũrekereria mĩĩrĩ. Maroiga Ngai ndarĩtie. Ngai ndarĩtie mwana. Akamũiria kĩarĩtie rĩ, amba ũtũme deposit. Mwana gakũinũka. Nigetha ũhoro ũcio tũkĩbarwo atĩa. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega, Ngai amũrathime mũno. Amen. Na gũkũ Kenya tũgũkũngũagĩra thigũkũ ĩretwo Labour Day. Ũguo Mũthĩ kuma thigũkũ. Mũthĩ kuma thigũkũ. Na ngũci nĩho chairman athire. Agĩtũtiga tũrute wĩra. Kũrĩ tofauti ya rĩrĩ ya kwandĩkana na kwandĩkwo. Na kwandĩkwo. Rĩu nĩ wĩra. Ndiamuonete na cati ta ya Otuori na ndananjia nĩ kwarathi. Matikiuma kũu tarudi yake ona arutia wĩra nĩ mongereirwo 6%. Oh wow. Mugathe Ruto. Ĩni. Oh that's right. Bye bye, mũrathimo mũno makĩria. Thank you Monica na watũma 3,900. God bless you so much. Damaris no ikia ciringi 200. Asante sana na arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma. Ngai tũmũrathime. Tũkangetia mũthuri ũcio mũthenya wa rũciũ at least nigetha akĩiguo nake arĩ na thayũ ehere maĩ-inĩ nigetha at least ona akĩgũthaigana. Ĩni. Aciari aitũ nĩ arika rĩake koguo twega kuona mũciari akĩgiĩka na akĩgerera ũritũ fulani. Sure. Mũthenya wa rũciũ kũrĩa kanitha-inĩ tũtikĩrĩ na deliverance service. Na tũrehe irio na arĩa makagĩra irio nĩ makamũkĩra irio. Yes. Na mũndũ ũrenda gũkuona. Na mũndũ ũrenda amenye wĩka deliverance mũthenya wa Thursday na Tuesday. I normally be in the church. Koguo mũno okia kuona Tuesday na Thursday. Yeah. Na mũno Tuesday. To Thursday nyona deliverance yake ko Tuesday ratindie wabici nginya hwaĩ-inĩ. Ndĩragĩcoka ndĩragĩkwĩra ndamba kũguthũka handũ hetwo indo ndĩragĩkorwo na ndĩragĩcoka. Alright. So you are available. Hii siku ingine nipige simu njĩra andũ mahũre thimũ rũcinĩ. Ona nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ. Thĩ ici ti hĩndĩ ĩrĩa ũkiragĩra arata aku. Yeah. Ikaro kĩhũragĩra marata aku ndakorwo nĩ akuirwo nĩ maĩ. Ndakorwo nĩ akuirwo nĩ maĩ. That's true. Nĩ wega kũhũra thimũ. Mwini wa rwĩmbo oinire kwĩ mũthenya mwogoka na mũtikanyona ũthĩra iwega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ kũhũragĩra thimũ. Na ndĩna rwĩmbo rwerũ by the way. Mũkĩingĩra hau YouTube. Producer nĩ egũgũcamithia hani. Agũcamithia hanini ũthiĩ kũrĩa hau YouTube-inĩ yakwa ũcarie rwĩmbo rũu no rwĩrorere na ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Mwena event na kĩmohiki twĩna mũini mwerũ ũreyũkĩrĩria. Twĩna mũini mwerũ ũreyũkĩrĩria etagwo Barũthi wa Thayũ. Rĩu andũ othe kwĩna ũkĩcandi no hikira kĩ. Taingĩrai kũu mwĩrore rwĩmbo rwĩmbo rũthaka mũno. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Na ũngĩenda copy ĩno nĩ ũkũnjetia. Ndingĩaga soft copy. Ndĩrĩ na goro. Ndingĩaga soft copy. Ũngĩenda copy ĩno. Rĩu to ũgũkĩaria na niĩ harĩa ha 0798 008 ĩno horo mwega mũno makĩria. Yes. Wow. Nyendaga gũikara ngĩmwĩraga Barũthi no. Nigetha rĩrĩ mwangĩkĩriganĩrwo ngakĩmũririkania. God bless you so much. Bye bye. B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate.
From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City, Maliland Realtors Limited. Aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe. Nacio title cie metha iguru. Aria na Baruthi kugerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kugerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, Taito no ginya.